Wewe. Hi, how are you? Goka wi thayu. Karibu sana muthenya uyu wa tariki mugwanja Oktoba mwaka wa ngiri igiri na mirongo iri na inya. Na mwaka ni guthira urathira. Thursday ni tariki 10, koguo ni Utamaduni Day, na koguo maundu ni maingi maria makiri kuo. No ni twacoka haha oro ringi nigetha twarie o kindu kingiguteithia na kingithondeka muturire waku, na muno makiria gucenjia mwiciriria waku. By the way, maandiko tuthomaga tucenjie mwiciririe, tondu korwo twiciragia tuhuthagira meciria maitu ti ma Ngai, ithuĩ tũngĩrĩ kũ? Koguo nikio tukiri haha na ndona Jane Maina ni akinya rĩu kuria Talek Masai Mara. Rachel Ngacha onake guku, Susan Ostergaard, karibu sana haria hothe uri. Ndakuona guku gukoragwo kuria ni Germany, Denmark, lakini sasa okay. Kwa huku Alright, Kenya you have lost her brother. Oh, okay. Twathi kumuhurukia rucio na Rumoro. Pole sana my sister. So but she's strong. Pole sana. Ngai ni egwika undu ni gukuhe hinya. He kundu kumwe Ngai abataranagia muno gukira mundu, ni tondu niguo hinya uria ukirite ugi wa mundu niguo mundu abataraga. Ni koguo gie na hinya. Ngai arohe family yanyu thayu. Patience Mburu ari guku arugie kuria Saudi Arabia, mundu rengi uretwo Mimi onake guku. Nguhe mweke nigetha ugeithie mwiroreri na muthikiriria. Yes. Thengi muno Baruthi. Gathuti gaka ni kagira. Kanyamwa ka ni kega muno. Ni ngiona kindu kiega nditinda ngeitha. Ndukira ni ukuminyonia. No. Njeke kindu gitagwo riri. Window shopping. Ndakena ni kunyumiriria ngota kwaria mbere ya andu. Turaya kunyonia ira njukaga nayo ndiko ihana uguo. Tiko cinjega no ni acikira ciothe. Ni njega no riu no ri. Eka undu ndikani tundu yekirwe na white ya ira. Kaundu keho cia gucania. Marangi marathi uguo. Ngwire. Ngai maundu maingi muno. Yacoka yakora riu na wina iguta. No he hindu mundu agikira nguo. Ngwa atiriri. Okay. Ni kuri uguraga nguo kathina. No wega njiri andu aya. No wega ukahoya Ngai akuhe riri. He hindu ugikira nguo njeru. Andu makwikotere ucenjie nguo. Nama ni ataki. Ona ndikarite. Makakuri gutura na nguo imwe. No macarie gitenge. Utumirwo. Nego gukua tha. Ndakwira. Nikorigwo atiriri. Niho turaga ati uyikota ina nguru ya Ngai. Niho tuigua he muthuruga ati no hetuke handu mite kwenjwo. Town Nairobi. Ugucio ni kinyuthi kingi.
Urathithwo biu mundu wa Ngai ukato kwenjema please na hindi we wa ndukarege wenje to ndokahakwo ndai no ro ukatuma haha tukioro kaundu riu Ngai neheanaga riri Sami Chef no geithike Sami Chef no muririkana ndio cio muthuri mwega Haria twari haria Kajiado ageithike muno Sami Chef ndio ni kunjethaga na ndio ni ngugwetha wona ndoima haha tuma pirika ini cia uga kundu guku lazima ndona mundu gwitwo James Kiama ekuria Nyeri karibu sana James Kiama na mundu gwitwo Joki James geithika muno makiria na wire engineer agatwiruragira ngumwira ni ngumutegeria karinki agatwirurira yes na ukua nikiruca hiyo link ini riu nie ndina thayu na kimi eko kirari kiega muno na ndakenio ni Ngai muno aikia kanigi mundu ucio ri kingwiri uria njikire muthuri wa bata ya muno riu koguo ni ngura mawiko make ni tondu ona ingiaga maundu maingi na tundu andisha na tu rimwe ni andishaga no kinyagia ye mwenye na atanya ndageria guaya no kinyagia kugura na wake ni nguraga ukamwetia kindu atiga gwitia karehe ati ndamakagio ni uria uretia ndamakagio ni ihenya riria urenda kindu kiu acha ona riria wahumuka niguo rehaga akwonirie to nginya unjitie ni njui ni ubataire na ndiuka hindi ria urenda ukahindi yagiririe na ndiitira Thank you muno Mirika Ngetheri Gina David Hesi Mwangi na mundu gwitwo Ndithi wa Jiko Lilia no waukie guku Angela Kahothia kuma kuria Saudi Ruth Nyambura kuria Bahrain Mirika Ngethethegio Grace Kelly nake ni yage tugeithie kuria mwana wa Nanyuki Martha Gishuhi Hai Farodhi Reverend Moreithi tumesalimika sana fu tugakiriganirwo ni kuruta gicunji nuraruta nini ona riri ona kiuria ni kimwe ndatigite ukindumira ndingikaruta kindu tatumite itaruta out of your increase that is it ndugitumage increase him yes that he may increase me tuma kigina tuma sasa kwa nambari unaoona hapo kwa televisheni yako right now ani ulijira maundu macio kama korogo me mama tondu heriri hega TV nderore rimwe tutegũgatengũra ngiona andũ makĩrwo ona matitege nyingĩ 50 nona 50 ĩyo yaingĩra nĩngũkwĩra ũrĩa Ngai arenda nawe ndatũkĩte ta mtendi gũtũma wĩrwo njigua ngwĩrwo atĩ arirĩti na ũrĩa ndĩreciria oe kana nĩ ma Namanya rĩngĩ nĩ ũkorwo ũkĩrwo kaũndũ karakuhĩrĩria no tiko no nĩgetha tuge confused ndonye comedy mũthuri aika handũ kariũa-inĩ mu African Black American akomete na karatathi ka katoni aigĩte upside down agacoka aiga kangĩ gaikarĩte ũguo kĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ I have a joke $10 ndĩna joke $10 10 na nĩgũkũnogora ũrĩkie aigĩte katoni haha nĩ ũndũ wa interest you know one thing in this world confidence na nĩ ndĩmenda kũmenya atĩrĩrĩ ũngĩoa tũrike kũrĩa atĩrĩ barũthi na joke no nginya nĩ kari tondũ heko nĩ andĩkĩirwo mbei rĩ ũkũruta ona nĩ kwenda kũmenya joke ĩno arĩhĩrwo mbia ona nĩ kwona hĩrĩ kĩrarĩhire no arute ĩno mũndũ arute tondũ waigua $10 nĩ kĩndũ 3,300 kũnĩ aigua atĩrĩrĩ nyamũ ĩno nĩngwenda gũthikĩrĩria nĩgetha ĩnjegeke kwanja mbei ciothe ndame stand up comedy tũrĩhaga 100 na 2,300 mũndũ komete haha nĩ ũndũ wa interest because the purpose ya education is to provoke critical thinking and to provoke interest ũngĩthire mũndũ atĩrĩrĩ andũ arĩa moihanaga na nĩ ũru nĩ gwatũra ũru nĩ gwatũra tondũ wanaume anasema rev amechoma kĩrĩa mũndũrũme agĩa na mũndũ wanja hĩndĩ ya kũmuha ti kwĩrĩa ũmũheaga ti wĩra ũtũmaga irio iria ũgũraga na njohi ĩrĩa ũgũraga ti marĩa mũthiaga gwĩka hwaĩ-inĩ ti matũma mũhiki aikare hau mũhiki atũraga gwaku kana kwendete mũhiki na mũkaguo atũraga nĩ tondũ wa gũtigwo na suspense akĩra atĩrĩrĩ kengwĩre baby ni nĩ ũngenagia na he kaũndũ ndĩkwĩra one of these days he kaũndũ ndĩkwĩra gagatũmie niĩ ũnogore gũkĩra andũ angĩ ndacemania nao wanogorie nginya gũkĩra mami we rĩrĩa ndakuonio na ũndũ ũcio rĩrĩa gũkorwo ndĩna taimu njega nĩ ndĩkwĩra kana rĩrĩa ngũka tene nona interest ĩyo enjagĩrwo mbuyo kũu ona ũkamũraga ndakwĩrĩte kũ he kaũndũ atũiretereire tondũ wa provoke interest rĩu mũndũ ũcio arigĩte kabana hau gakatoni ka upside down andũ marenda kũmenya njoke ĩyo nĩ ĩrĩkũ rĩu na andũ mũkĩte mũndũ akarĩ na wareke kwarĩkia kũneana kagera thome ũcio gathiĩ angĩ maragera na gũkũ weterera joke joke wĩ haha warĩkia ũguo ndũgũcoka ikundi-inĩ nĩgũthiĩ ũhũrĩte werũ nyanyita
Njigite karatathi haha kibao I have a joke for $10 na ikurikitwo joke yandikitwo karatathi-inĩ haha giki ni gibao no joke irete nathi ndukumiona wathoma gibao uri unene $10 unengerwo karatathi kau withomere joke wathoma ri unjokere njige haha thi riu mundu umwe arokire aragia na interest ya CNN ni mundu wa media araigua mundu ni kwenda gucema aiga na $10 na haro hatire change aranengerwo ani ana $10 emutikira hamuri aingi ukahituka mwena ugathoma wathoma ri ukagura weru riu andu marona muthekera ure mundu athia thekete ukenda kumenya onani ukaigirira racia kwenda kuigirira ni sure bet thaka kone kaundu ka watha uri theka riu ambere igira ri ni arathekire nginya ararira arathekire nginya enda kugwa riu andu ni maendire guthie tukenagia muthuri Nake nguire mwire kuhiriria haha no nguthondeka njuku ona toka haha twina mwiroreri ndaririkana tugikiria riu ri mwiri akinyite haha ri mundu ambere kuoya karatathi ri arahetuka oka mwena uyu ri nigetha na matikone arakunura arori atiriri ti mundu wa Ngai uri waiywo $10 na ihenya uguo waiywo urakorio guo ri arathekira roma mbaru andu marona that joke must be very funny it must be critically funny riu arakoire aramunengera na aramwika uguo mundu muru athie ri mutumia urari hau aina stress make mutungu akili mutungu yazi aina manyama mutumia mutungu warathimĩtwo nĩ Ngai na wĩigĩrĩrĩki oka ona ũguo ri nderegete gutheka ni mundu ina wĩigĩrĩrĩki ona gateno iketu twĩrĩ kana rero cuka to mundu ũrathimĩtwo nĩ Ngai arenda kuoya karatathi yone oya athoma ri arĩguo mundu wa Ngai onawe nĩ watunywo na ihenya ruraya ruru kwenda thĩ yanyu nĩ watunywo na ihenya riu no kwirwo guo ri arakara aratheka riu nginya mitheko irora nyama cinainagio ke akinaga nyama riu andu othe no menda kuinaina ciao anoka makioyaga got the story short mundu ucio njuku iyo nginya umuthi uyu nende cia kaundu ta kau riu ndiramenya ngurira ku ndi mutungatiri tugerie version ya Kenya no tugerie gathirikari ndigetha twakenda ku invest so ugu niguo kuhana ni ngatho muno mwiroreri abaruthi wa thayo tukite guku nigetha tuigue mugambo wa Ngai tutonge kimeciria tutonge kiroho ni ndwakio kia Ngai na tutongio kimihuko ni tondu thina nduri uthingu na thina nduri gitio nigetha Ngai aturutire thina-ini tukinye ha mundu akinya akarathimo tuikare wega guku na tugatura wega murimo wa rui gitagwo Reverend John Muriithi ndi muhonoku wa ina wa umuthi ni kuigwa thani Kristo ni hete mweko na kirigiro ndungataga na kanitha wa JCM Jesus Christ Compassion Ministry twi hamwe na bishop wakwa Bishop Ben no ni ndikiri mwena wa Rware Nyeri na Ngai akurathime ni aria mokaga gutucerera na aria mamenyete Ngai through tabarira eno it is part of outreach so God bless you ngukorwo hamwe na ithuĩ kuinvest na ithuĩ na Ngai arathime baruthi wa Thayo TV na management yayo yothe ni gutuhe kanya ga gutongia andu mihuko na gutongia andu meciria ona maroho mao karibuni sana twende pamoja na Mungu atubariki oh yes that's good na karibuni nyue mwoka nigetha tukiigwe kiugo kina Nancy Braden asante sana yule zwa macario na ageithika muno makiria Abredo riu ri hena andu meka mutuko itekuonekega kana koru ga kuiganira nginya hindi iria gwe koru na mandiko magitura tuiganire he mandiko magitura atiriri acha we ndi tekno cia ngudi uraruta ku ni kuri mandiko magitura atiriri godliness and contentment is great gain ati kuyamurira Ngai na kuigana ni kiria wina kio ni utonga munene toko hino magithomire magikiganira ona no turerwo atiriri tuikaraga tukimucokegeria ngatho to riria gwikwega ona gwikwega riu ri aikorwo gutu agikara ri akiri baturiku amenya thina no shaitani ari riu no andwara mwena ungi na ni ndu ohoro ucio ri uri ni uru muno kuiganira ni uru muno kuiganira tondu bata wa ngari ni kuwe mundu
ndagathie maguru anoge akinye na ihenya akue murigo na ihenya ndakahenirio ndakahingwo ndakoirirwo na thi distance nene for a short time na thi comfortable no rugari yo ikutonda thi comfortable ri ingituka comfortable muno no irehe gikuo to ya ngari ni ngari comfortable no ndirona ngari ino riri ha ndereba gituka ni comfortable ati twaithagia kometera mwena wi live ukona akuria mbere na kamera ati ona ucunge ni gukuraga koguo ona tukirathimagwo ni Ngai ni uru muno gukorwo wi comfortable thiini wa thina na thiini wa ruo na ni topic njega barothi he mundu wirigite kungora Nyeri na ni atumire ngoro yakwa iname tondu we ni anjira ati ni onete Ngai anjirite atiriri ndiakorirwo ndarihwo ngiri 8 handu ndiari na thina handu ndirathukumite na mundu ucio akereka na mbia ciakwa na gikara nacio ngigeria kumutindikana nacio tondu ndihota macira ngiuga Ngai nakanjitiria riu ni ngugatha Ngai tondu arandihire ira ndagika 15 kuma o riri mwana wakwa arakorirwo agwa aroineka guoko ko Ngai ni mwega tondu mbia tubia twagathire-ini ataimo wega ari Ngai andumira muraika uri ndirabatara muno iyo ni ngoma gutire hindi Ngai akiruta wira uguo ati akuheaga mbia ati riu ici tukirite uguo Ngai akuhe 400 na soka thaa ici hwaini ukore your wife kana your sister kana cucu wanyu kana your mother kana your brother kana thoguo kana u tini athimwe na cancer oriri wona milioni 4 na mwathie India mwenda 3.5 nginya kuiga tema Ngai ni mwega mama ciraiganiire wega cancer ma tuma koirokia itari na mbia ko murimu ucio tema kani akirakuire na Ngai ateithie tema Ngai ni mwega mama tema Ngai areha thuti abete gututhima mutagathake na Ngai uyu ni tema kani nyonete Ngai mwarie muno ni aneneheire muno ona kana ndagathie ndina uira tema kani ndina uira hariria yarokumia ithe witu tema kani nyonete Ngai mwarie muno tema kani ngenguire ndiakenire muno ati ng'ombe yakwa irari na ihu iroinekire muguru orire ageni maroka na kero inekire uria maroka ono kwa gacaũ ni karathire nyama itinathira turite nginya turite kuma nginya ageni mangirarire ati turite kuma ira nginya iyo Ngai no amagegania ni marite kuma ira nginya iyo nginya mararia nginya hitana kuo no mariaga titurite ni nyonete Ngai mwarie muno Ngai no amagegania meciria macio the defeated mentality ni korwo maita maingi ina andu na aria metaga honoki na aya twitagwo ambari ya Kristo tondu nitugia na contentment muno na nikio kwa nginya tungatiria ingi ndarutaga wira wira kere gutwara na Bible moko atunya gwatuka turia tukigwa atonyo uguo na wira munene ta mukwa wangu agatonyo na tuguga Ngai ndakahunjio niguo wira turahunjia haha but primarily reke tukahunjia na tukirikio uguo tugatwenda ma investor that's true get my point reke tuhunjie horo uyu na tutigatume ndumeteke comfortable thini wa ruo exactly riu mama wacuthiririo kona mundu yuma mentality yake ni araiganira ruo-ini na kuigania arona Ngai ruo-ini no bata wa Ngai kumurehera ruo rwari rwa kumutwara comfortable no we atwikire more comfortable kuiganira ruo-ini let me tell you I don't know how to put it mutumia nigetha agie mwana ena ruo rwa kurumwo ndungienda study maundu ta macio mundu ngienda study no Ngai wa buredo atiriri mutumia aikoe na ruo rwa kugia mwana athie thibitari ndagitari no akorio ahana gituko kia daimono a legion ira Jesu yati metao legion to neingi no akorio na ngoma a group of schools ya daimono karathi kagimaga tukoma twana tuiye tukatuhe twathiri gatukoma kudgudi ngima angikorwo mama ni ugutwika wa kuiganira thiini wa distress we nayo no tukete Ngai ni onekana kora gutuma andu akimendete Ngai matigoke Ngai-ini tajira atiriri muthuri he mundu gita kunja atiriri ati we nyumba ira ikaraga ri haria makomborete nyumba ri ni akenaga muno to Nairobi ino nyumba cigoro 2 bedroom njega ni uka kuma 35,000 3 bedroom ni uka kinya 75 50,75 na ino ni apartment we call main compound ni kuma 100 kinya 150 kanyumba kega kuone handu ngithio pake ngari na itagiria mai na kena bedroom 2 kana 3 ni 150 akinjira we ni arakena muno tondu haria aronire nyumba ndikugweta ni handika gugicambia matura no ni different
ati we haria aronire kanyumba ni kamukenirie ta imagine 4 bedroom na ari ngiri 8 mundu wa ngai ucio ti ngai 4 bedroom ngiri 8 na 2 bedroom kuongere 40 we arari 8 4 bedroom nginya kono ndarora uguo kona tiriri kai hoya gadorete kirima kiriku auga ni na ndigaka ngai yaki ndingiaka goko ni ogeni ninde ndingiaka mundu itu inyonete ngai munene mo nginya atunguha o hacuka ugathiragira njohero kira kiratigwo no mandiko mara mairumi makore so-ini mandike tekiria mandike twaga bwana ni nyanyako riu ri ngimura ndona ngai thini wa kono ri nyumba mbeca icio na niguo rari ha ngiri 8 na tikuhenio ati wina kinya nyumba ya geni atiriri na rari ho mbeca icio mundu kinya wina road stop ena ikumbere ya ngai yani we uri hana sawa na main compound no ndagire kwenjera ri ahe advantages ri akaja nyumba iyo ona gicero ni kuri hacici 8 njero mweri mugima radio ndiranjuragia ai ndinu ni agirire nginya ngamure ni mundu mugi ni kire mundu munene thirikari-ini haya ni mundu wina indo ni mundu wina indo ona geko huo ri itonga ititi aya mamugiaga ni athia thini itonga ititi thina wa maundu maya na nginya mwire tucokire ngai ngatho na ndari na ruo nginya ngona kaba ngai agenyonete nyumba iyo mbere tondu ni hunjagia horo wake na ngiwa ahinga muno ngirwo muthuri uyu ri athuri kuiguanira tha ngai wathuria arehe kunyonire ni ndikihucaga nginya washirika ndagika muco kijatiriri maundu macio mothe ni mega ni hakuhi na tauni hau nyumba iri ni kuri mai ni kuri thitima maundu macio mothe ni mega thina uria wiho tu wa nyumba iyo ri hau iri ri ni horaganagwo muno na ciana ni nyitagwo kia hinya ona gake ri gatigia merira koguo ni iganira thina-ini ni kurora mbica yakwa ngoma na caitani iria mekaga cio maita maingi ni akuhega thayo keho nigetha guturie ruo-ini kuri mundu hikite kundu tu nigetha rent irihwo no ni amistritagwo na no ari nukuri nginya murimu no to rent ni arihwo yani akaheo riri itumitaga glorious shame glorious shame ni riri waheo wa maheni uihurite giconoko riu ndu horo cio ri ugatwara muoyo waku hatikaini mundu mwe rete kunjira atiriri gathoma mandiko thini watumwo tutikwaria mahinda maingi akanja atiriri we ni amicaga hindi ari muohe metagwo na githungu jailbag ona ngithi ero ni jaji ni ohorwo na areko athie ona urume jaji hau murango-ini no egite amwikire kia mutwe jaji asembe kwa hiyo kubafia mtu funga yeye oiga ni amuoha nigetha athie thiini turajira madei thiini mutu maniburi ngima na gatura kitchen hebo ndo yatwarire borithi njira njigwe baba na mutikaigua matirathikire BBC makenda ndamu twara borithi ri mutumia ucio ni angiite muno mutumia ucio okite hakwa getibu akoretwo akingia muno oka ndi amutwara borithi no wike uguo aragirwo hau ni borithi aikio muthenya aikio na arara kuo oimo muthenya ungiimire ahurire kama idea bado borithi niki uri arajira riri riu ni urandwara borithi ni ta kioro ni uri ningagira ngiumaga riu ari o mucii reke ngwire muthuri murata caitani ni ari na kaundu keho kacumba iho atumaga mundu ature mukigu akiri-ini na akara gwika kiundu nigetha gukire mundu ukenaga ni kwe thibitari na ndikwenda kugweta nu tondu mundu close to me tondu njira we aririkanaga ma hindi admititwo athinjitwo nda hindi admititwo ena thina wa kuguru agithii thibitari etondu kuguru utiriaga irio ndayake ti ninge uri apio haria ringitwo no kuguru ndu gathake na tiri arwaru ni ari atiriri ukire mundu ungiko thibitari arie wone ngai ndutige kwaria horo wa irio mutanukira wake na muongere wa marigo na meru iguru rikigana tujuri guku arahinya munyama arathondeka munyama iguru rikahingo kokora Jesu mwena worio murire wake kona ngai mundu ngimicire totara thibitari glorious shame ya twehereria yaje ndi miteithie nginya matunda makwa ire mayo ya nina mundu ucio kwenda guthondekwo ucoka thutha wa hema uria ndagitari acokanagia kate-ini ri andu merwo moime ucoke kate-ini
akaithio ahihinywo handå heruo no nä matondå werä thä na wake warä kå gå ena kä ronda kä må rimå wa cukari agä tingägiria rä na me cukari nä å rä ng'aragu yaguo rä u må thuri nä akä rä aga anjä ra ndä rona we nyamå ici nä ta gå cokia å racokia na må ciä handå ha gå cokithia rä neanaga mwena å yå mwena å yå na nä mwakwa handå ha ciå re kana ithå ke kana icokio rä akahå ra mbå gå kwä gokaga mwä ra rä u magå rå merä ona kå må thima ndä nini andå kaikä mbara ä haha nä tondå waku ngwehererie mbara yake na må kimo na tondå ndagä tarä nä arakara ndigarä a atårakarie ndagä tarä na hä ndä cia thibitarä no iroka na akaithondeka å kona nä må thuri no hana må ciä irä ng'aragu ä rä a må thuri å cio nä må thuri no ararä å kä ra må ndå rongwo tondå wä wondi no mena igå rå ndå ngä mwona mwona å rä a tiga må kimo na ngima na meru na meroni nginya ndoo mbå thå ya å cå rå må gatu na wa iria naigua getana my love gå kå no ng'aragu theri huo ni taperi huo ni gaidi huo ni mwana haramu natuä ka nä atå ire tå hå ra thimå yake ngaigua mteja huo ni baradhuri nä mteja nä ahå nire ngai arogirie agacoka thibitarä koguo we nä akinyä te we nä aiguaga wega må rwaru atä kaba nduru ona ndä wega acelebrate ruo-inä caitani atåragia andå å guo nowadays ndokaga na hĩa na thanju ndokaga na gä kuo na kä gä othe okaga na mindset and I'm telling you now kä rä a tå kwenda gwä ka tå kä hunjie nginya makanitha-inä ona twä ka maå ndå ma investment ma mä gå nda na kä gä othe tå teithia andå kuohorwo å rä a marä ainire emancipate yourself from mental slavery mweheranire mwĩohore jikomboeni kutoka vifungo vya mawazo na fikra mweherie thä-inä wa kä oho tondå no å heneke gå kä rä må ndå å tangä kwä ra he å ndå ugaga nä getha ndå gathiä gå tå ka kä ndå tona twa kå ndå kå hana å guo å karå gama mbere ya andå ma å karia ndagä thate å kä ra å ti å ndå kugaga nä hä ndä ä yo mawarä irie ikundi kä andå ma no tondå ndarenda ume gwake nä getha twa rungu rwake arä age rungu rwaku rä u kä rä akaga nä å kå rä å ti å ndå ugaga nä getha ndå kaicie å ndå ugaga å thiä å gatuä ke brand no ratinda å kä aria na wä motivational speaker harä a maiga we no må cene å koragwo naguo na ndereti ciana cia iheti koguo mohana wetwo kä heti ma nginya nyama ikagwa ukagwo nyamå å guo nginya no å guithie nyondo ũtarĩ nacio to kä heti na atumia arĩa akũrũ biũ wetwo kä heti ma nginya kanua ikaragwo å guo kahana kanyamå ĩtagwo blob nä kå rä hati å ndå ugaga å kä rä må thuri å twagia må tumia å guo na kå må ruma na kå u må cenjia å yå we ona ingä gå te gå tirä må ndå å ngä kuoya nä ndakå iguä rä rä må tumia å cio ona må thuri angä thiä ke meci ä rä kå ndå ngä å ra tondå nä akuonirie magå rå maku merä mahana ma left iwe no gä thiä na mwena igua toragwa nä toragä ra nja wa reri tondå nä guo wonirio ndakuonagia wä variå nä getha ndå gecirie wä variå å må thengerere nä getha angä thia agåkorage oro haha caitani atå rä tie å guo na nä kwenda ngai atweherie thä-inä wa mindset ya kå gä aga thayå kanini thä-inä wa ruo angĩkorwo tå tiraheo thayå 100% we better live there ngai nä agatũhe kå ndå kå ngä kwegega wä thibitarä wä haha nginya wä na nginya niä ndakeniga korona yoke ndå ndiarä bithi na caitani ndagaga andå ake mahana å guo njä rä gä te hä ndä maifu agä aheo mwana mahita mathiangu rä na må thuri ndagä koragwo ho rå tä-inä må tumia agä ciara no nä agä teng'eraga ho nä getha akä he mwana rä twa to rä heanagwo nä må thuri ngä gä guthå ka kuo ndaigua nä kwagä ngai nä atå rathima rä kä guthå ka kuo mahama må ndå mwena nä wa bamä arä na njohi na må tumia gwakwa nja nä hä nä må honoku nginya nä wa gatambaya na nguo ndaihu ona ndimenyaga aciarä kå tondå ndiå ona korwo nä aciarithire ndå arä må honoku kå ndå kå mwe no ngai woä nä atä rorera ngai arore ndikae wa kå inå ka nä må ndå må honoku rä u nake må ndå wa bamä agä å ka okire na Guinness tä Malta Guinness ona eno ä ngä må cuba kubwa jikei gå kå ngå ä ra kå giria my wife reke ngå ä re Guinness ä iria Guinness nä yakä two na kä rä a nä yakä two na ngano å buthe wa må ndå rä må tumia wakwa aigä rwo ta inya ha rungu iratindä kwo guo atä anengererio na werä ndarenda ndaramenya nä kä na ndarä anyua kuo na ngä kä rwo erwo nä må themba wa ndawa ä ro imire ya kienyenji no anyue å korage we na mwana nä arethika å ndå to nginya mwana no he må ndå gå introduce å ru-inä å yå nä getha kå rä atä rä rä agå tonyie å rebi-inä å tanyuaga ndangä rä ha nginya thibitarä må thenya å mwe kana arehe ngima kana arehe nyama kana thubu wa mahä ndä na nä guo wä na calcium
ararehe no ati nituma mutumia gaithia ati wakunda eno makunda maya hena ngundo igiri ciganite nginya muthia uria turaga uhinguke guo mwene iri itega uite koguo to ngine ciakitwo na mahuti maria ng'ombe iriaga na igwa mundu ahekwa mwana iria rikaga ino ni nundu kwaja iria rurio riagaga ni tondu wa cindano ya thieta ni kugandia nyama ruo rugathira ri ona hinya wa thakame wa iria kuma ndumaga ru ngienda wega kugandura niki ona mundu wa njohi ona ngithi guthinjwo maita maingi ndagonaga to njohi na dawa ya thieta ni ireganaga ru to ni arathinjirwo na dawa thieta i mwiri ri antidote ri yahure menya mweno he mundu recia niguo ona thaici he mundu oiga ati ndamubundithia githomo kiega na rĩmwe ndikaia kũrathime nĩ tondũ watuhe nĩ ndamũtiga ndangire gĩthomo kĩu gũthiĩ koguo gũtirĩ tigiti ndamũgatithia ngwendaga kwaria ũrĩa citani ekaga akũintroducagĩra kaũndũ keho kahana tarĩ kega gakũhe peace ya maheni thayũ wa maheni nĩgetha akuohe ona gakaenjoyaga na reke ngwĩre igego rĩakwa rĩrĩa ndarĩmenyerire rĩngenagia gĩtũmaga ndirĩte kũrĩa gĩtheri thikũ ici ona kũrĩko kwĩna gĩtheri rĩhagĩrwo ini igego rĩndigenda rĩkũrwo gĩtũmaga itha wa wanja ngenie mũno itha wa wanja agatũra na thubu nginya kũra mĩera mũtumia hana kĩihu o mwera ũgĩthiĩ gwĩka atĩa nginya ngũkũ ĩkomereirie ĩkĩragwo maĩ-inĩ mahehu nĩgetha ĩrĩke to nyama nĩ hũthũ to nĩetie ini nĩgetha tũtikanakinyio hau nĩndĩhe mandĩko rĩa tũthoma mandĩko nĩgetha Shetani ndakanatũhe glorious shame atũhe tokens of misery nĩ kũheo kawega kanini karĩa gatũmaga mũndũ aigue atĩrĩrĩ nĩ araigua wega ena ngari nene ta ĩno ya kahaya endie guoya no mbeca iria akomboraga ya kahaya ndatũrĩte wĩra ũcio ndakombora Prado 6,000 nginya 12,000 per day kwanja akinya 12,000 per day na weekend mendathi kũ 2 kuone Saturday na Sunday matiko ngoda kanitha Sunday makanekea thikũ 2 kũcio nĩ 24 kabora the next week na ndikĩrĩte maguta rĩu ndakombora thikũ 2 na ngamĩhũthĩra Sunday rĩu nĩ ngombore Saturday na Sunday na Saturday rĩ ĩtinde nja tondũ gũthiaga nayo rĩu ngũmacokera maguta Saturday nĩgetha njũrũre nĩgetha ndĩmĩhũthĩre koguo ndahũthĩra 24 nayo njoke njĩkĩre maguta ma 5,000 Saturday na 5,000 Sunday na Sunday wathi kũhunjia ndũngĩhunjia nayo ndingĩhunjia nayo kanitha-inĩ nginya mairĩnji thia kilomita 5 nĩ ithe kanitha-inĩ ĩikare hau nja na kũinũka ingĩ igĩrĩ rĩu ũndũ wa horo ũcio kanitha ũkiumwo ndorete ya gatanga nĩgetha ngendie guoya gĩcagi na ngake atĩa na no wega thĩna ũrĩa wĩho nĩ ũkorwo ndĩ comfortable ũguo tĩndĩro hagũrĩ ngari nene ti yaku ngakorwo ndahũthĩra 24 ũkombora thikũ 2 na o mũthenya 5,000 na 10 coka 34 nayo nĩ Sunday weekend ĩmwe weekend inya 34 rĩ nĩ 225 kwa mweri ũmwe rĩ nĩ 1/8 of a million 1 month kwa mĩeri 8 rĩ nĩ mita getting my point nĩ mita so ũkĩgera ruti ĩyo rĩ mĩeri 8 rĩ nĩ igĩtarĩ na mirioni ĩyo rĩ wĩigĩre deposit nĩgetha ũkĩrĩhage ũrĩhaga 20 nĩ njiganu kũrĩhaga ngari ĩyo o mweri yaku bengi no makũnengere ngari teyo ona 8,000 per month nĩ mekũnengera no nĩ hũthĩra twendio weekend nayo na maguta rũtarĩte no neane handũ ĩ yaku no ndũkagĩa nayo ĩ yaku tondũ he mũndũ akũheire thayũ harĩ ũtirĩ ũkĩgũra ĩkũgiage wethiĩ handũ ũgakombora ĩrĩa ũramĩbatara ũgatigana nayo nĩ ndĩkũneaga niĩ ndigakuma na gũtirĩ mũndũ ũgakombora ngari ĩyo we wĩho ndatũrĩte ũguo kababa ĩyo nĩ parting yakwa ngoma ũkaigua kababa kaigĩrĩrwo ũguo rĩrĩ rĩngĩ ũgĩthiĩ kũrora ũhiũkĩtie na ũgacunjuria ititũragia iria kũrĩa wagaithĩtie nĩ rĩongirwo rĩothe rĩongeirwo njoku nĩ njaũ cia neighbor sometimes hena distress na tawata kuga atĩ aririe arĩkia kwaria athiĩ mathainĩ rĩu anumaga mena mũrũ na ciana no rĩu ũrahura ona burokete ngoma ngũtwa tũkaruta ĩtũkũmĩricwa nagenire ngĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ndũkareke arare cero tondũ atigire kwĩna twana twĩ mũciĩ atigire atĩrĩrĩ oguo egũtũtigĩte agĩũka gũkũ rĩ gwetha ũyũ rĩ ũguo noguo egũtũtiga ona thaa ici ũrĩa ũmakĩte tũikare hĩndĩ ĩrĩa tũima kuo rĩ reke tũthiĩ na rieng nĩ atũtigangaga tũmenyete gũtigwo iyo ndio rieng rada ndio iyo atĩ tũthome kĩ ina message nyingĩ ma ngĩcirora rĩ ũkwenda thome basi rĩkũ ndorera basi rĩrĩ atũmwo
na mundu uka na mairi ndimenya aka ni mbeca njite agati maitu ni mbeca njite ucianga matiko me maitu no angikigwo ni kwenda gutuheri nituimpi tumwihoe nituimpijirwo riu ri ngoma tumwe ithatu kwambiriria igiri thome handu heha hake atiri my former mother-in-law anumaga mena muruwe wina ciana ungithie ku wina ciana ungithie ku we Jehova nginya miaka 7 ya kuhinyiririo nginya riria ndatuire matua makweherera and I'm telling you na kanitha kwina thina ogete ku na hane nju ni kugia na tungatiri muno na ndina thina nao ndietete ndo mahunjirie aria moi ndina wira wao no mathiage kwa Ngai mbere tondu ungikirikia skundi tungimana na ngari tuingire ri nirathi na ikuru ri nirathi kiria na nyuki ri nawe guthia thika ri tukinye thika ri no ko imuguruki ungitigwo thiini ni ucuhuke na no ndimuguruki ndi wa Murang'a ngicuhukira thika ko mundu acuhukagira stage yao kwe kwa nukinyite matu-ini ri no gucuhuka na ithuĩ tutakinyĩte rĩ tũrekwo tũthiĩ ko ndĩrarĩria marenda kũũmĩrĩrio nĩ niĩ Mwathani Ngai atũiguĩra tha harĩ handũ heragwo kĩrĩa Ngai nĩamenete divorce and that is biblical Ngai nĩathũire ndigano na nĩamĩthũire mũno but the fact kuga atĩ Ngai nĩathũire ti kuga ndetĩkĩragia mũrĩithi mũtungatĩri mũrũita ti mũtungatĩri tondũ oka ndĩ ithe wao mũndũ ũyũ to mũrĩithi na nĩ niĩ nĩthũire kũhũra mwana nĩthũire kũhũra mwana no nĩ toro gũthora kũhũra mwana rĩ tikuga ndingĩmũhũra angĩkorwo gũtũma ndĩmũhũre no ndĩmũhũra na ndĩmũhũra ndakarĩte reke thome ĩngĩ haha I'm so down let me be encouraged nasikia nimefika mwisho Margaret Kimani Ngai arokũhe thayũ na hĩndĩ maita maingĩ nĩũkinyaga mũthia nĩgetha wambĩrĩrie ũndũ ũngĩ mwerũ tukifika wakati wa kuomba nĩngweta rĩtwa rĩaku mbere-inĩ ya Ngai na Ngai nĩegũkũrathima oh God may your will be done my dad has cancer oh my God every coin I'm earning inaenda kwa baba and I have kids Mungu nimekataa hii situation in Jesus name mighty name amen Jacqueline Njiro Ngai witũ arogire atĩ twĩhana tondũ wanyu mĩrimũ ĩno nĩyo giragia tũikare wega ndũkagũra nguo njega ndũkagũra mũgũnda ndũkagũra ngari ona tũthigite tũkĩinvest ndũngĩhota ti kũrega ũregaga nĩ kũremwo tondũ harĩ ngoma ya ũrĩrĩ nĩ imenyaga gwĩ kĩndũ ĩkarehe mũrimũ na nĩndĩrĩa andũ handũ tũrarĩ igongona mũthenya wa Saturday kũrathima nyũmba na andũ brotherhood ngĩmera ũũ maandĩko maigakĩra mũndũ ahandaga nĩ akagetha nĩ nyenda kũmenya cancer yahandĩte kĩ thĩinĩ wa mbia citũ nĩgetha ũkegethe na heraga ũrĩa ũkagetha kĩndũ atahandĩte nĩ kũnyũrũria Ngai heraga atĩ menyai Ngai ndanyũrũragio nĩ tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ akagetha koguo ũngĩhĩtia ũgethe kĩndũ ũtahandĩte nĩ Ngai nĩwanyũrũria Ngai ingĩũka haha wĩna thimũ ĩno ndĩmĩcomore thiĩ nayo ndĩ mũici na nyũrũria Ngai tondũ ndagetha kĩndũ itahandĩ ona mũrimũ wothe ũkoragwo gwaku wĩyũragie mũrimũ ũcio rĩ nĩkĩ watuĩrĩire nĩgetha ũke ũkame tũgagĩkorwo njũkĩraga wĩra rũcinĩ thikũ 30 ngathiĩ gũthũkũma na ngacoka mũrimũ ndũkĩrire wa ndĩ ũkĩndiga toro gĩthiĩ gũthũkũma mũrimũ ũcio ndũkagĩre mũcara onaguo nĩ ũkĩre ta arũme arĩa angĩ no hingũre akaunti ndũrĩrĩaga gwakwa koguo ndahoya Ngai arĩa maragera mathĩna macio ma cancer Jehova Ngai aromũthengeria nĩgetha ndaimono ĩyo ndĩkae kũgoca na inyuĩ shaitani enda kũgia andũ nĩathiĩ ndoro-inĩ ta arũme arĩa angĩ ombe tũmũndũ twa mũhiano wake na tũpossessi na tũtigatuĩka deliverance no arĩa mombĩtwo na mũhiano wa Ngai matigatangwo na ndwari na thĩna mage indo megũkũ thĩ na manyarira gũta matũre mahana Lazaro anyarirwo gũkũ thĩ atwara IDP na nginya akwathiĩ matu-inĩ baithe arĩa IDP nĩ ũramenya ũguo hĩndĩ ũkũrakara hĩndĩ yũkĩirwo mũtinganie tũhingũre maĩ maya horerie ngoro gwĩre kaũndũ make tũgĩthoma maandĩko macio ũrĩa ũgeraga harĩa wagerio atĩrĩrĩ Lazaro egũkũ thĩ atũraga IDP atũraga kwene gwa gĩtonga arĩa agarũitĩki mena ngui rĩrĩa akuire athiĩ matu-inĩ na tũraga matu-inĩ o mũndũ ena gĩikaro aharĩrĩirio akinya matu-inĩ gĩake gĩtiarĩ ho ta imagine ũcabe gũkũ no gacaba gwa thoguo akinya matu-inĩ gũkũ gĩikaraga gwa gĩtonga athiĩ matu-inĩ athire gwa gĩtonga na heragwo atĩ nyũmba yarĩka nĩ ũkagĩrwo yake athire tarĩ ndĩku anyararĩtwo gũkũ nginya mwena ũrĩa ũngĩ gĩtĩo nĩ kĩraga tondũ athire matu-inĩ agĩthiĩ gwa gĩtonga gĩtagwo Iburahĩmu atĩ aikarage ha gĩtonga Iburahĩmu nginya mũndũ ũrĩa warĩ gĩtonga mwaki-inĩ wa icua-inĩ nĩ ahotaga gũkũma Lazaro ũrĩa amũkomage gũkũ thĩ akamũkũmage muoyo-inĩ atĩ we nĩkĩ ũreka ũtĩrĩ hadabu itonga ikiaria rĩu nĩ Iburahĩmu na gĩtonga gĩkwa ngoma Lazaro akĩhota ngĩtheka gũthiĩ kwĩ magui we nĩkĩ ũreka hau nginya gĩtonga kĩona Lazaro tarahurũka gĩkera Lazaro ĩka ũguo ĩ uma hau ĩ ũthiĩ kũrĩa thĩ tondũ kũrĩa thĩ gũikaranagia na ngui matu-inĩ wĩ muoyo-inĩ ũthiĩ kũrĩa thĩ ũthiĩ ũkahunjĩria andũ aitũ
bata wake ti andu mahonoke ko ni mahonoke kigeire Jesu ikuruke kana Ibrahimu no koiguo ni Lazaro ikuruke nigetha ngui iria mararĩaga nacio makarĩa nacio uria warĩrĩirie Lazaro ni gĩtoga kĩgĩtwo Ibrahimu ndangĩcoka kũrĩa kwĩna andũ mangĩ marĩire nĩ mamaigue rĩngĩ atĩrĩrĩ okay nĩ sawa no kwendaga ũndũ ũmwe nĩ andehere maĩ nyuage ti maĩ kĩendaga nĩ kũgia gathuri gaka kĩreke muoyo-inĩ tokamũria atĩrĩrĩ ngũrehe maĩ nakĩ akĩmwĩra ũkahutia na kara ogoka njitĩrĩrie ũguo ti kũnyota kĩendaga nĩgetha atinde wĩra ũyũ akahutia maĩ agoka na to hena mwaki makaniara agacokera nĩgetha atũre ekwa ngoma ya matu-inĩ hamwe na mũndũ ohana Ibrahimu kũrĩ andũ matekenaga wĩikarĩte wega na no makene wĩ mũrwaru kũrĩ mũndũ kũheaga lift nĩgetha ngari yake yakwama oikie glorious shame ndakũhe lift atĩ nĩ ũndũ wa wega igũkwenda nĩgetha ya ngĩthiĩ kwame ume wĩikie don't be comfortable ndinegenirie ngũhe lift ya gũthiĩ magũrũ gwĩcira na riũa ti wega ona hanini no tũ nĩ amenya nĩ ĩrĩkwama we gũkwamĩra handũ ndoro-inĩ ĩbĩrĩke magũrũ ũguo ũhana caitani ũhana mũndũ wa gũthingwo coke ũkĩrĩingĩra bata wake nĩ aramenya nĩ agũbatara rũciũ matitũnagia ta harĩ tũngĩka nĩgetha tũtikae kũmeherera matigatũke mũrigo harĩ ithuĩ mũthenya wa ruo Ngai aromũrathima Ngai aromũmĩrĩria ciugo cio thomera maandĩko macio twambia kwaria tũtirĩkia na twĩna ndagĩka ta 8 ndagĩka ithiaga kũndoka haha na nĩ kwenda kũrĩa producer no gũteng'eragia mathaa na nĩ ndatigĩte hĩndĩ Ngai arũgamagia riũa aya nĩ gũteng'eria mateng'eragia onje gĩthomete basi ona ĩmwe ndegenire ma atũmwo cigana Ngai we hetũmaga andũ mahorere ndũgatũme horere haya atũmwo 3 2 ambia basi number 1 nĩgetha andũ tũmenye context muthenya umwe Petro na Johana nĩ mambatire magĩthiĩ hekarũ-inĩ ihinda rĩa mahoya na kwarĩ thaa 9 cia mũthenya ndeto nĩ njega na rĩrĩ mũndũ waciarĩtwo arĩ mwonju nĩ akuagwo agatwarwo kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ kĩrĩa gĩetagwo gĩthaka kĩhunjio gĩakwa nĩ kĩu kĩhunjio gĩakwa nĩ kĩu tacokea kaini kau to nĩ kwenda ũrakarĩra ũturwo ndenda bata wakwa mũthĩ nĩ kũmũturia mũkuma haha mũturĩtwo mũno mũgũre esomeprazole ya kũnina ngasi na acidity na ruo to no kũmũturia na ruo rũu nĩ rwega tondũ rwarĩkia gũthira no mũrĩciara kĩndũ igĩrĩ na rĩrĩ mũndũ waciarĩtwo arĩ mwonju mũndũ woimĩte nda ya nyina arĩ mwonju nĩ akuagwo agatwarwo kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ kĩũria nĩ gĩkĩ marega kũmũtonya hekarũ nĩkĩ tondũ mamenya atonya hekarũ-inĩ no aringĩrwo kĩa mahone na nĩ mendaga hwaĩ-inĩ mamũgĩre na mbia iria arogotete kũrĩ andũ mahana ũguo ndũrĩ wacemania na andũ na ndirĩ na ũru na Ngai andekere Ngai ndirĩ na thĩna na Ngai ndakandekere ndihĩtĩtie atĩrĩrĩ ndũcemanagia andũ matũra matirĩkĩte mũndũ na huru cio ũguo taũni atũrathiũkaga irabu ciothe mĩkawa makanitha-inĩ atirĩkĩte mũndũ wao ena kamũkembe gakothithia ũkarigwo atĩrĩrĩ ũyũ wĩna hinya wa gũtindĩkana rĩ kana ngĩthiĩ athũkũme one cia kũhe ũyũ ũkora biũ nĩ andũ nginya koguo onake abindagwo nĩ ici agĩtinda wĩra rĩu kĩrĩa marĩagĩra thĩna wa mũndũ ũyũ ũtaraturwo rĩ mũtindĩki wa wheelchair rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ wĩra wake nĩ ũrĩkũ gũtindĩka ũyũ ofici yake nĩ ĩrĩkũ gũtindĩka wheelchair no ende mũndũ wa wheelchair hone aca akaroka ku ndiĩ ndeciria ũguo yes kũrĩ andũ mahana ũguo kũrĩ mũtungatĩri thaa ici ũtangĩenda mũhone tondũ ministry yake nĩ ya kũhonania rĩu mũngĩhĩtia mwage kũrora ona hanini no aigua arakara tondũ kangerire kũ thĩna wakwa njaragia ngatema mĩena yothe niĩ nĩ ndĩtemaga no hatikĩrĩ thĩna tondũ ũhoro wa Ngai harĩ mũndũ ũtangĩenda ũhone gũkĩrĩ mũirĩtu ũtahikaga nĩ nyina kũmwĩra ũrĩa arũme marĩ oru nĩgetha nyina atũre nake amũrĩmagĩra mũgũnda na hĩndĩ ĩyo nyina ararĩmĩra mũgũnda we kwa mũrũme yarĩme nĩ ngui yarũma ũ nũũ wathecotete na ciũngania mũthuri nyũmba kana rabbis ndoratuĩka nĩ mũnyama no nyina ũrĩ kũringana na macira marĩa nyũkwa kũrogire namo ndũkahika no we gwake nĩgetha ũtũre ũriariaga hau na magĩteka ya mũico we agatigwo na ciana no thoguo ndagagũciarithia
magotũragia handũ ũtarĩ na continuity, handũ ũtarĩ na future. Ũrĩage no nyuage, no ngoro yaku nĩ yahakũrirwo, mĩhuko yaku nĩ yahakũrirwo. Your desires and your future has been castrated. Nĩ ũrĩrĩaga no kanora ũhana thenge iria ihakũragwo. Andũ angĩ makorwo makuĩte badizo. Nĩ hunjia ũhoro wa badizo hĩndĩ ĩmwe. Mandĩko moigaga atĩ nĩ kũrĩ andũ moimire nda cia aciari ao marĩ ahakũre. No angĩ nĩ mahakũrirwo nĩ tondũ wa wĩtĩkio, na angĩ makĩhakũrwo nĩ ciĩko ciao makĩhakũra. Ũgakorwo atĩ moko maku ti productive tondũ mbũri yarĩkia kũhakũrwo, kuma hau nĩ kũnora ĩnoraga na ĩgathakara, no ndĩngĩkũhe rũciaro. Andũ angĩ mahana ũguo. Nĩ gĩtumia kĩega kĩna shape, no hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga gwĩ shape kĩu, hatirĩ onakĩ angĩtumũra kanua gake nĩ tũirĩtu thate twaria, tũirĩtu twa tu tũirĩtu thate twa tu two in break in aria ma nĩ ta kanyamũ keho, nĩ ta tũhĩ twa PP1 tũhĩ 80 no atumĩtio ũguo netwa mũndũ kũrĩ biũ no hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ũru mũno heo riri useless atĩ njĩkĩra thuti ũũ ngoka haha barũthi wa thayũ, ndĩna thuti ngirĩtie ũguo ndĩ kĩndũ gĩa bata, no ndatumũra kanua kĩrĩa kĩroima kanua-inĩ gakwa kĩhana ndaimono theri, atĩ no njarie kiugo reckless, ndirĩ ũngwana, ndirĩ nginya marika, no njarie nginya ũhĩ, no njarie nginya waganu. I think andũ aingĩ nĩ matuĩkire castrated tondũ yahakũrwo kĩrĩa ĩkaga nĩ kũnora no ndĩngĩgũtigĩra mbeũ, ĩgunaga yo yene. Bata wayo hakũrĩtwo tondũ ndĩngĩtũra mũciĩ ĩrĩaga, bata wayo nĩ ĩnorange nĩgetha ĩthĩnjwo ĩkue. Nĩkĩo wambingũra kabiacara gatigatherema, ũtũraga hau na gĩbiriti kĩmwe na tissue igĩrĩ na cindano na rũkũngũ, na hĩndĩ ĩyo nginya nduka ĩyo hingũrĩte andũ magĩũka kũgũra wĩtaga mathaa mana. Mũikari ndũronekana na hĩndĩ ũndũ mũnene ũreka, wona mũndũ kaire gĩtĩ agathirĩra hau mũtungu, na hĩndĩ ũma nĩ tissue arendia, na hĩndĩ ĩyo nginya nduka-inĩ atigire hatarĩ mũndũ ndagĩka 80 ndarĩ ho, oneka ndungata ya Ngai ndirikana wĩra nĩ mũthũku, haiya ndũrathiĩ bengi okwa bengi ĩna tera 10 na nĩ igĩrĩ iraruta wĩra, acio angĩ matirĩ ho, ndiũĩ kana mekwa ngoma kana maraga Candy Crush. Ũkona mũndũ thimũ-inĩ ũguo na Cocomelon, Ngai wĩ Cocomelon Saitani kĩana gĩa kuonga mũndũ ũcio ũkwenda gũciara atumia arĩa aciarĩire makuithĩtie mathiĩ gũtekwenda tũcarie atumia arĩa maciarĩte magĩkuithia ciana mathiĩ kũu mongithagia andũ acio bengi, tondũ nĩ kĩana gĩ bengi gĩkĩonge gĩkome kĩehere andĩkwo mũndũ ũngĩ. Ndũrĩ wakora mũtumia aingĩrĩte thibitarĩ na thi mataneti we na mũthuri na ciana 8 marĩte raini, nĩ ta maraciara marĩ othe, no uge maraciara marĩ o maihũrĩte raini-inĩ ũguo ya thibitarĩ, nginya mũndũ ũngĩ mũritũ aikarĩte nja na othe maikarĩtie ũũ na matirathiĩ gũciara. Mũthuri na mbara tondũ rĩrĩ ndaga gwĩka ũguo, I am not a father, ndaga gwĩka ũguo andũ arĩa rĩu matũma mena thĩna tondũ tutikamera the truth nĩgetha marute mĩhothi tũmahenie mathiĩ kwa ngoma, ndĩrenda kũma disturb, I'm agitating for a cause. Ndũthome nĩ kwambia gũthũka ndĩgwa coro wahuhuo na mũrũ wa mũndũ nĩ okĩte gwĩka ũru atĩ na rĩrĩ mũndũ waciarĩtwo arĩ mwonju nĩ akuagwo agatwarwo kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ. Arĩa mamũkuaga rĩ makamũrehe rĩ ndatiga ndagĩka 2 na sekendi 8, acio mamũkuaga rĩ marĩa kũmũingĩra hekarũ-inĩ tondũ wake matiendaga tonye hekarũ-inĩ nĩgetha ahone, mendaga aikarage hau nja nĩgetha rĩrĩ andũ magĩũka hekarũ rĩ mamũnengere mbia matanahotha, tondũ angĩtwarwo hekarũ-inĩ thĩinĩ megũthiĩ hekarũ thĩinĩ na arĩa angĩ mahunjĩrio, hĩndĩ ya kuma mahoya rĩ nĩ mahothire. Bata wake nĩ mũndũ wao aikare haha mũrango-inĩ magĩũka akamamuramuraga nĩ kuoya ceci matanahotha. Koguo o me wĩra gũkĩra andũ me wĩra, nĩ andũ me wĩra ona wĩra icio ũkĩonekana no ũtuĩke mbia harĩ mũndũ njũĩ no akwendie ũcurio ma ume kĩndũ. Thiĩ na tũrĩkie mũndũ wa Ngai atĩ kĩrĩa gĩetagwo gĩthaka. That's the problem. Na nĩho ngwendaga gũka point yakwa. Arĩ kĩhingo-inĩ gĩetagwo gĩthaka, no we mwene ndarĩ mũthaka. You are being comfortable. Ũkĩigua kĩratũ mathani agacwo arakumia macia ijeso nenehe haleluya. Inde mũkenu hwainĩ wa ũmũthĩ tondũ niĩ nĩnyonete Ngai njikaraga kũndũ gĩtagwo gũthaka, a beautiful gate, but his condition was ugly. You are living an ugly condition but you are ũmagĩrĩrio
nä gå ikara handå etagwo beautiful må tigatuä a kå mä rä rio å ndå å yå nä guo atå mire må ndå gwä two Hana arehe thä na tondå må ndå wä tagwo Erikana athiaga kwä Hana na ndarä na mwana akamå he double share. Penina akaheo kimwe no Penina rĩ imagine ena ciana 10 let's guess Penina rĩ ena ciana 10 to guess nake eho ko nĩ 11 akaheo kilo cia nyama rĩ aheo kilo cigana 10 cia ciana na ciake emwe 11 Hana rĩ aheo double share no tondũ nĩ wiki rĩ aheo kilo 2 koguo mũthuri akamwĩra atĩrĩrĩ akora Hana akĩrĩra nĩkĩ kĩrakũrĩria my dear na ngũheaga nyingĩ gũkĩra Penina Kenia itakũiganĩte gũkĩra ciana icio ũrarĩrĩra. Hana akĩmwĩra ĩhĩ we mũthuri wakwa ora we mũthuri wa Penina no ndũgatuĩka mwana wakwa harĩa ngakwĩra rũĩ rwakwa nĩ rũgathirĩhĩrwo hau ndigwĩtĩkĩra kũhe ngoro yakwa thayũ andũ aingĩ haha no maconvincewo magĩtobeka 1 month ago kanitha-inĩ yarĩ don't be easily convinced tigagai kũiguithĩka na ihenya hĩndĩ ciothe but gain unto death rũagĩrĩre kĩhoto gĩaku nginya ũgakua. Hana oigire ndigũiganĩra gũtirĩ kamati ya kũrakara nĩ ũkũnjambithia gũtirahokĩrĩra ta mũtumia mũrĩu we rĩa nyama ũhorere Ngai no ũhingũraga nda tinie akĩmwĩra thank you nĩ Ngai ũhoraga nda ti we ndĩrarĩra nĩ Ngai we ndũrĩ na thĩna tondũ kaga ciana kwa Penina no niĩ ndirĩ na ciana nda-inĩ yakwa. Hana akĩrega kũiguithĩka ndetĩkĩrire gũikara thibitarĩ arĩa age ngũkũ anorere kuo ne thibitarĩ oigire nĩ ngũgiana nginya ngagĩa mwana one day nĩ kwaga kũiganĩra Ngai akĩmũhe Samueli okorwo he kĩndũ wendaga ndũkaiguithĩke rũĩrĩra kĩo ndũkaiguithĩke okorwo nĩ wendaga ngari ndũkaiguithĩke okorwo nĩ wendaga kũhika ndũkahenie gũtirĩ mĩciĩ ĩratũra kwĩna athuri ega marĩ kuo okorwo nĩ wendaga mũtumia ndũkahenie atĩ nĩ mathirire marĩ kuo agitate until the end tiga kwĩhe thayũ na kĩndũ kĩa wana rũĩrĩra nginya ũkegwatĩra tiga kũiganĩra thĩna-inĩ don't never enjoy or be satisfied enjoying glorious shame ndũgetĩkĩre ona hanini kuma rĩu ndamũtindĩka meciria mũndũ ũyũ atũraga haha tũtigũthoma hinga maandĩko macio no ndagĩka ya mũico ngĩthiĩ gũthoma kĩaragia maci 11 mũthenya ũmwe Petero na Johana makĩingĩra kũrĩa hekarũ-inĩ makĩmũkora hau makĩmũria handũ ĩyo nĩ ekwenda kũhona oigire we kĩrĩa arenda nĩ thendi na ndamenyaga thendi ici aretia nĩ cia gũteithia arehiwe no korwo nĩ kũhona nĩ kwĩguna we mwene andũ angĩ mahana ũguo kayonire nĩ egũcoma beti haya ĩni na nĩ andĩirio guoya na konaga nĩguo akerwo we ona ũngĩhona gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe wĩra tũcaragĩrie mbia mbũri nĩ ũraigua mbũri ĩno mbũri ĩtũraga yendeirio guoya wa hiti nĩ mũrĩithi atĩ hiti no ĩkũrĩe ĩtekũmenya mũrĩithi aheaga ĩrĩo nĩ hiti nĩgetha we akamĩrĩa na arĩe ciana ciayo ũngĩona mbũri no na mũrĩithi ũyũ nĩ atigĩrĩte hiti igua mũrĩithi mbũri atĩrĩ hũra icũke na haha na hau nĩ harĩ ngui njũru na hau nĩ harĩ kĩna he kĩihũ kĩngĩrĩa gũkũ irigĩrai igatuĩrwo na ĩkaheo thara nginya mũtu nginya brani na ĩkaheo cumbĩ ĩkagĩa na thayũ yũĩ atĩ mũrĩithi ũyũ ndangĩreka nyone ũru mũrĩithi ũtanogaga atekũmenya mbũri ĩtekũmenya atĩ mũrĩithi ũyũ arekage nore nĩgetha kamĩthĩnja na athĩnje ciana kaba hiti ĩngĩteng'eria mbũri 10 ĩnyite ĩmwe ĩtiganaga na icio ingĩ mũrĩithi na mbũri 10 ndangĩthĩnja ĩmwe Christmas ahingũrĩre icio ingĩ ithiĩ tiga kũheo thayũ handũ hahana ũguo harĩa hothe ũrĩ kana nĩ kwa nyũkwa kana nĩ gwa thoguo kana nĩ kanitha ũrĩa ũthiaga kana wherever you are akorwo nĩ ũtarĩ comfortable and you are not living a life worthy of your calling ndũraikorera Ngai endaga ũikare ndũgetĩkĩre I agitate you ndagwĩkĩra thĩna kuma ũmũthĩ ĩtĩkĩra kwĩribariba ngũkũ na ndarĩkia ndathiĩ nyita thimũ ĩno na ndũkananjokerie ngũkũ na nĩ ndĩrera ĩthi kũnyua maĩ ngũkũ ĩngĩkorwo ĩ fertile ngũkũ fertile nĩ ngũkũ ĩrekagia matumbĩ kũrekia itumbĩ nĩ gũciara nĩ ciara matumbĩ ĩrekagia matumbĩ 30 ngũkũ no tondũ mwene yo nĩ mũkoroku ndĩkona rũciaro tondũ mwene ngũkũ ĩyo matumbĩ maya 30 me ma njamba nĩ kwendia endagia. Oh my God reke ngone andũ amwe nao haha gĩkundi kĩa mũkorwo nakĩo arĩa mũrĩanagĩra mũkanyuanĩra mũkĩnyuaga njohi ũtukũ mũgima na ciana ithiĩ thukuru mũtũraga mũthia handũ kamweretho mũgĩthekaga mwĩkaga mĩtukana mwĩkaga but andũ acio matirĩ mareka wĩtĩkie he ũndũ ũngĩka ndũkoime thĩna-inĩ na nĩ ngũhoya Ngai Barũthi TV na arĩa marĩũkaga haha matũrute thĩna-inĩ kĩa hinya tuonie thĩ ndĩrathira tũgũre mĩgũnda tũgũre ngari mwaga gwĩka ũguo tũkamũturanĩra na agarari watho
no mwaga tugera kindu gitu Ngai aromurathima. Ta imagine nguku yarekia matumbi 30 mwene yo aikoe mukoroku endagia matumbi mothe githikiririe maya mendio muthuri ungi mugi akamenya nguku yakwa ti fatero irekagia rimwe per month agathie akagura matumbi ma nguku ngigu akarehera yake igakomereria yakomereria ri igaturikia ni yegetwo mami wa ciana cia kirimu ndarikia kuhunjia ni yegetwo mami matumbi nguku yakomereria ri ciana icio ti cia DNA ya nyina ni kugurwo maguritwo nginya njogo yakanyaga ethiite kundu mahana uguo ukanya ethiite tukae kumaka ona watiganio ni muthuri ithe wa ciana we horera tu Ngai aroreka ugakomera matumbi maku na ndukendia matumbi ino yarehero matumbi ya makomereria na wega wa ihuria nguku ni haha muthuri ihuria nguku no yo nyamu iria ingiuma nja ina ihuria mieri 8 mutumia na ihuria mieri 8 ndahotaga guthie ni kunoga na kuimba maguru nguku ona giciaraga the next minute ni tigaga ihu nyumba igathi kuhuria nja igatiga ihu nyumba igathi kahuria nja igoka koya ihu igakomera nguku ndo akora gitahika ati third trimester ni ratahika Ngai ameheire ihu rikoragwo ri nyumba yo no iritige nyumba Ngai aromuhe mahu mahana uguo no korwo ina biashara umuthi ni raruta wira maridi na wi guku githukuma utariho na bia no ciaingira wina ihu handu ritangikuraga nginya muthenya wa guciara gutire nguku yakuire giciara tondu ihu riaimite nja ya kirimu rikendio kurio igikomera no iritige haha nethie gugikorure nethie gukekati woku icoke nyumba ikore ciana ihu ria nguku ritingimuraga giciara Ngai aromuhe mahu mahana ma nguku ati wina kadiru wigiriire na kadiru kau waigirira ona gatari karerua gutingirari o gwaku kurarirwo kana ciana ithi ici njaga urirehaga bithi na hena biashara ihandu hena broti ihandu hena kambuni ihandu iraingiria mbia wina ihuta ria nguku riria gugitiga ihu riayo nyumba ritago itumbi nginya muthenya wa guturika na nditahikaga igiciara na ndutire nguku ya CS itemetwo haha nigetha iciare yaciarite itumbi tene muno na possible yacietwo ni kirimu Ngai aromutumira andu akigu marekie mahu na inyue na mamutigire na ti ihu ria nda ni ihu ria endia ihu ria undu ngigenerate mbia nigetha kuma umuthi ndukanarumwo because from today ndukaheo gitio tondu na etikira ku celebrate glorious shame uma hau uri ndukaiganire ambitious men bagiro gutura muoyo and dreamers will never die mundu ina kioneki ndagakua gitahingite Ngai ndakanetwo wa mathara kazi kwako twatiari twara kumuthamaki munene no atwariria muthenya wa umuthi ciugo nditu na cina muoyo na no atuma mecira bitu mage kuiganira thiini wa thina tuigue gwitu gutire ngari ini ngagura ya mbere ni nga break record bururi wa Kenya kugia mugunda kugia mucii kugia mwana kuhonoka kuinukia degree gutuka maitu wa county kuinukia bendera ni ngaiga record gwitu ndigwitikira kuheneka ni territorial demons cia gwitu ati bari yakuna kana rugongo rwakuna Nyeri Metu Mirari na Rware na kuya kungi ndigetikira kurimitwo I refuse the limit and I straighten mathagu makwa nigetha nyumbuke thingatuika kindu na muthenya wa kuinuka ngainuka na itaha aria matunire thimo ni magatuona Ngai aturikanite rathima andu ono matuike kindu kiega na ndukareke maiganire matari maraciara na makongithia ona mahu matari mao ni tondu baba ni uheanaga gitira kiria giothe mundu ena ihuria kio haha nigetha magatuika tondu wa Jesũ Kristo Kristo bwana ni tucokia ngatho amen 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 wow hey that's amazing tuthanaingira igereka ria keri tuhe namba yaku reverend ni ndo wa mundu ungibatara namba yaku kuruta offering kana na gukinyira ona kuria mataro yes 07 namba yakwa ni 0723 575 263 0723 57 52 63 Reverend John Murithi Dirango. God bless you. Asante. Wow. Lidia ni waugirire muno. Lidia ni waugirire he kundu twendete kuhagaranirio nake. Ni mundu wendaga kwiguna na ithuĩ tuthire. Niguo natendekete kaundu kau haha. Ati ta mũratongoria witũ na barũthi. Ũrĩa tuonete rĩ. No Ngai mwĩhokeku. Tũngĩathirĩire ũtonga-inĩ. Tutuĩtwo werũ twĩ ũtonga-inĩ.
twatua werũ ithuĩ. Oh my God. Harĩa ũthire harĩa kiugo-inĩ twatwara gũtwara Ukamwo leta dada leta ndugu barothi gweka ũndũ from this day forward haga ũndũ ũngĩ kũririkana thĩinĩ wa service ĩyo mũthĩ kũririkane ũndũ ũyũ feed what feeds you. Wow. Feed what feeds you. Nĩ ng'ombe nĩ yumaga iria ĩmĩtuĩre nĩ ng'ombe ndiumaga iria ĩthĩnja he handũ ndandĩkĩte ndũkanaigĩrĩre handũ harakũrĩa hategũcokia he handũ ndandĩkire ũguo Januari handũ wengĩandĩka ng'ombe ĩtarakũhe iria ithĩnjwo. Feed what feeds you. Ũngĩthiĩ one ndiru ndĩra feed wachana nayo. Ũngĩthiĩ one handũ gũkũnyua harakũnyua hameri wachana nayo na ndũkahenio nĩ mũndũ wachana nayo. Ona Ngai nĩaninĩte thĩ tondũ amũteithagia agĩita maĩ na kĩhoria na gĩakengi tikwaria ndarakara ngaribice mũthuri haha nĩgetha oke atũgeithie kĩrĩa Davis gĩitĩke mũna Jackie Duncan na George Ndigiri nĩjui harĩa ũcio nĩ chairman wakwa. Oh, okay. Ndio chairman wa development kaida wakwa. God bless you George. Ngari gũkaribisha mũthuri haha niĩ ndakamitwo nginya thakame ũrĩa nĩ wa ũkĩ nĩ oke mũthuri ũcio nĩgetha twĩre atĩrĩrĩ kana kwenda kũigua joke okorwo kwenda kũigua joke arute 2,000 ehe mũthuri serious business I have a serious joke kwĩkĩra ta kĩu nĩ kũrĩ serious joke no a joke no a joke that can give money good joke ĩngĩrehe mbeca joke noru ndege mũtunya kĩndũ maũndũ marĩa onete rĩ nĩ street language nĩ maiganu abaito nĩ mũkũrũ no ya andũ akinya ngona kana hinya nete maũndũ maingĩ kumũkĩra ndĩmũnengera kanyamũ gaka tũrĩa ũrenda kuga tunyitaga nawe haha yes gaka kwenyaga kuona kũndĩ ndingĩenda ona maũndũ macio gũkunyitanĩra nawe ndĩrenda kũra atĩrĩrĩ he rĩmwe maũndũ ũkorwo wonete maũndũ maingĩ nginya Ngai gwatuĩka kana ingĩonete maingĩ gũkĩra baba nĩ tondũ mamwe nyonaga atĩrĩrĩ mamwe ona akorwo nĩ ngereire nyonaga mũthee wakwa no macio ndahĩtũo aciari aingĩ mationete maũndũ marĩa ciana irona wakora kĩrĩtu ka mĩaka tũthuri Nairobi gakiuga niĩ nogetio nĩ kĩhiko niĩ maũndũ marĩa mami nyonete tũrũona kinyanyi nake nyita mahĩndĩ akũria Wanjiru kaĩ wonete marĩkũ he mũthuri wetete nĩ kĩhĩ gĩake gĩgatĩ ndandire kĩngũre mũthee reke ngwĩre mũthee na mũthee ũthikĩrĩrie gĩakoretwo kĩarĩkia kuma 8 kĩathi form 1 Januari-inĩ yani mũthee reke ngwĩre na ũthikĩrĩrie korwo nĩ ũĩ ruo rwa kũrua we Anaitha kirera. Mwito ya nyina mami yake ngwire ndoro warumu. But the problem is our exposure turagerera nĩ to expose maruo maingĩ ukira ciari itu. Of course. The system na tutengeria muno. So it is very possible tuonete maundu makirite maria monete. Nakweli. Chairman tusalimie. Yes, karibuni sana, asante sana. Yes. Nigitagwo Maina wa Marira na karibuni sana. Thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV nigetha tukimwire thutha maundu macio mangĩ mothe ri tumwire gũkũ nakuo tũrĩ Shiro Gardens. Kũrathiĩ atĩa na bado tũmũkaribishe na ndĩmwire wiki ĩno first week of October ĩkoragwo ĩrĩ customer service week. Rĩu koguo nĩguo ũmenye tũthiaga na mahinda no wĩikare ũguo ũigue kwĩna kĩũndũ gĩgũka na service week ya this week. Kĩũndũ gĩgũka na service ũguo you never know. Customer service week. Yes. By the way, ũngĩthika mwana ndagĩka ĩno ũrathiĩ ũkorio ukaba kwa ũigĩrwo tũrapiko hau. Bethe tũrapiko nĩ ihoragĩria rĩrĩ mapuresha. No ũngĩthiĩ handũ ũrakarĩte ũingĩre ũguo tũrapiko ũmunye mapuresha mamba kũgũa na tũturo ũguo hau ũguo ũgathiĩ ũgĩkinya ũguo wĩ muhe cai ũkũria kana ũnyuaga wa macani kana nĩ wa chocolate kana nĩ wa kahũa ũkũria kana ũkwenda juice kana ũkwenda raibena kana ũkwenda maĩ warm. Kwa hiyo tutatoa maji ginya irio. Ndio sio radhi ginya ri. No wiki ĩno peke yake. Kũrĩa tutatoa maji ginya irio. Tutatoa maji ginya bia. Tutatoa ginya mutu.
compassion. Anyway, maundu macio maria mokanaga na riri na wiki ino tondu wiki ino ikoragwo iri ya kuonania atiriri ati ona ukorwo na kona experience njuru muno by the way thikiri kiretho majire ciugo ici ona ukorwo na kona experience njuru muno handu hangiri wiki ino ikoragwo iri ya kuririkania atiriri still no heo a good customer service njega na wiganire uko wathire kundu kia kuiganira ringi tondu mugati na ure mugunda 10 years ago ndirira heo taito this week kwiraga atiriri no ugure no heo taito riu maundu macio mothe nimo mathi na mbere wiki ino na niturakaribisha by the way taraibu riri producer ndimonie ni maundu ma moka be yumiritie ri na kana gutumakia riu ri nona iburi riri uguo urathona taguthoreka ni uguo kia uguo rira wikata riri ta he gavana urathie kuhingura mai Naikuru ayeta press yothe ri athi kuhingurira ri mai marega kuma na wandu a mohoro gavana kuruguria mai mate gavana kuruguria mai mataroiva ina aguciri kureta ya ruta riri taita kitabake iguru ni ya ka le iguru tigire yukite rahige ni ngombe aritigira mugire le gukite ri ngara leta noka kana wetie shabi ona umo okiria wiki ino yothe ri ma ni maburi ma mari radi ma koguo atiriri nyita producer uguo no niguo atiriri wiki ino ngicera kwa mari radi ri uge ni ndoka ukiria thire wakwa ni ndoka kugira taito didi yakwa na gathire gaka ri na uge kuona kindu kiumia giki no ume kuona kindu na toguka ona mundu ungikiria gathire gake wiki ino kwena gathire ri no ahure thimu auge na he muiritu wakwa ndatumoke agere iburi hena mukahuro he mundu atumoke agere iburi koguo wiki ino undu wothe reka kwa Maryland witare uri umwe wale mako makiheo iburi for free na niriandike Maryland niko tugandu aya that's so amazing yes ndio wa happy customer service week kwa ndio mureka atia no gutirigutire kuri mundu maingi wana ndigere gutira kibagweta nginya irio tondu wakiona kuri ari nituko tupatinite pio na nginya arugi nituko akimera atiriri ni murehe kiria muheanaga tuheanire guko turigio tuikaine kuguo na njira ngwendera kuga atiriri ona maburi ma mungerehe kuri ari ugeria na department ya procurement wega ri no mona magikubanga koguo maundu macio mothe ni mega yes karibu Shilo Gardens Jujavi Shilo muciĩ muthaka muno makiria na tugacokia ngatho ni undu wa andu aria marikitie kuingira Shilo na kiumia giki gia customer service week by the way ni wega kuingira Shilo kiumia-ini giki tondu waingira Shilo na ugakua iburi maundu mothe wiki ino yothe mwavuri yes na tondu ndingienda Shilo atuike ati igukuhetũka uguo ta kubucia kwa rito ati ethi uguo ni mahetia manene muno tuikite ati Shilo ya kuhetũka uguo na ndukanagira iburi made by the way please note ndukanagira iburi made unless ukorwo he kaundu rekire wiki ino unless urahuthira mathaa ma diaspora ni he mundu ngioka made akwira ndoka ukiria ngioga iburi no no tuli wiki ria ngiriu tuli wiki ino wiki ino ni turenda riri ogutuga andu ituru okay yes riu ri wiki ino ni wiki ya bata muno makiria na ni wega twire mundu urenda kugura Shilo Gardens hena maundu maingi muno mega na rimwe na rimwe ni ndoraga ngariguo tungikandwa atia tondu thabari iria matutu no mutugateri ndui thabari iria tutwaranite na andu aya andu aya twaumire nao kundu gwetagwo kwa mboco kuria Nyahururu tubiri kwa wamboco ni miaka mingi ni miaka mingi na kwa wamboco ri covid ni hokite
kwa dini toro ona actually 2019 urona first born yaku egorokira no ugite wega haya haya rĩu koguo rĩ tukĩambĩtie thabarĩ nao kũndũ kũraya mũno na ũndũ ũrĩa ũngenagia nao tũkoretwo tũtwaranĩte gathabarĩ kega mũno ka mĩaka mĩingĩ na tũgakorwo tũkĩendetie project nyingĩ kũrĩ o na rĩu koguo tũtiĩriraga nĩ ũndũ wao na matingĩrira nĩ ũndũ witũ manacaya ithuĩ twanaga kũmacaithia manaimwo taito ithuĩ tũkamahe taito koguo ithuĩ tũhingagia kĩrĩa maraga na rĩu koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ thĩinĩ wa Shilo Gardens nĩmwe ya project citũ iria tũngiuga prime mũno ndaigua ũguo tondũ haha nĩ handũ ũroka gwaka mũciĩ waku ũriganie na njirani ta ũyũ kana ũrĩa njirani wako makĩte na mahiga yothe koguo gũtirĩ njirani mũhũtu gũkũ gũtirĩ njirani mũhũtu ndĩrenda wikie maitho nje nĩ korona nyũmba ya mabati nja maitho maku wega koguo haha ũroka na hati andũ ahũtu rĩu tũrĩa ti mũndũ mũhũtu ũrĩa ti mũndũ mũhũtu ũyũ ũngĩ ti mũhũtu ũrĩa ti mũndũ mũhũtu aya nĩ andũ mena indo kũringana na mĩaka ĩrĩa maraga gũkũ koguo Shilo Gardens Jujathi na nĩ ndamba kũmũhanyũkia na haha mũtugo nĩkĩ wona na hau ndamũtwara nĩ nyendaga gũikange mũcerangagia yune ciao atĩrĩrĩ tana ũtokeke wona na hau tana gũthiĩ hau tambĩrĩria haha rĩ hau ya tĩri nĩ macaria Shilo University good nyenda wacokeria tha place of peace niĩ reke ngwĩre niĩ ona ũngĩnyite off guard I'm always prepared then dina bere place of peace oh tu na yoro juga yake a gift from God. Oh my God. Yes. Koguo nĩ kuga handũ haha Ngai ũngĩkorwo kwendaga gũtũnyita wone kana tũramenya kũrĩa tũrĩ na kĩrĩ twĩ ahead handũ haha hena Ngai a gift from God. Yes. Koguo handũ haha hena Ngai na nĩ wega mũtugĩte gũkũ tũrakũria kĩra kũria no kwajuria handũ ndamũceria no tũtwara nĩkĩ wona hey mũthuri mũrata tũrari horo wa njuga kana ndiko iye nĩ ndagĩka inya kuma haitiguo no kana igĩrĩ akĩrĩ harĩ ũguo really Rubén how next haya wona magomano gũikũrũka ũguo kĩndũ mita wona 100 ndathi ndamaka mũno tondũ ũndũ wa mbere ndakora macukuru ndũngĩrikana kĩrĩa wathoma thĩna ona nĩ gũtho rĩrĩ igwĩtagwo atĩa niĩ no hote kũririkana na mweto athi niĩ njũĩ God's altar progressive progressive comprehensive comprehensive school yes hene ĩngĩ kwĩna obici ya chifu God's altar yes kwĩna obici ya chifu kwĩna dispensary kwĩna AP post yes administration police post hena thibitarĩ ya dispensary yes kana health center na rona cukuru icio ũrĩa ciĩna andũ comprehensive kwĩna agenia comprehensive nĩ ihũrĩte ciara ta nduma tũraria ũhoro wa ndagĩka iria tũkuma haha thukuru ĩgayanĩte na ĩngĩ rũgiri na indo icio na ciarĩ nĩ njũru ndĩramakia nĩ ũcio na ndikaga wa notiriga-inĩ hamwe ciothe borithi health center ciumanĩte thutha ũguo yes amazing nĩ wega ũmenye kũrĩa tũrakũrehe tondũ rĩngĩ ndona mũndũ wĩna ũrĩmi mũnene mũno it's a nice place very green place ũthaka mũnene nĩ watu majigweta ingĩthamĩra ona video tondũ nĩ nyũmũ rĩ ngwĩciria kwanja video iko tayari sasa reke kumakie nuona itũra he mũndũ ũrĩroraga ũguo akona no wake go down ũngĩakarĩra ũguo akona kũhana green mbica ĩkarĩka thĩinĩ wake kwĩna riũa agakũrora ũguo akona kũhana green wamara mĩeri 6 gwakwa kũhana green ũgeciara ũkambe kũmwĩra atĩrĩrĩ no ũkorwo ũkĩneana handũ harĩa ũrenda hau hana ngĩ harĩ gĩkũyũ tũkona thĩna tũtiendaga ithinga twendaga mũrugũrio rĩu Shilo Gardens rĩ nĩ tũkĩmerugũrithia na nĩ thiĩte na mbere wega mũno makĩria na nĩ wega njuge by the way angĩkorwo biũ nĩ ũrenda Shilo Gardens na we serious nĩ ũrenda Shilo Gardens this is your time nĩcio twĩ mũico wa mweri na this is the only time ũngĩgwatĩra Shilo Gardens tondũ wa miss wahota kũmemiss completely and we are selling at only 690 cash
na tugetie deposit ya 200,000 na niĩ ndingĩenda ĩtuĩke atĩ nĩ ya kũhetũka tondũ ndĩrona ĩgĩkũhetũka ũrĩa tũthiĩte 690 cash ũrĩhe na mĩeri 2 na 790 ũrĩhe na mĩeri 4 mundu agire atia cash eja bururi we riu tathikiriria haha nyambe gucokia baruthi athu hanini atauga 690 cash ũrĩhe mĩeri 100 ĩrĩ na tũrĩ kiumia kĩrĩkũ tũrĩ kiumia gĩa customer service week ĩka ũrĩa ũkwenda aya anga wĩna ũhoro ĩka ũrĩa ũkwenda na deposit ni 200 tiga kũndoa we nguonete ũkĩenda gũtamũka kaũndũ tiga rĩu rĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ manla tũkorwo na good hingo ciothe ndĩreciria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ inyuĩ mũhũrĩire thimũ mũkĩnjũria maũndũ maingĩ gĩkĩ nĩ kiumia andũ mena mwĩhoko nawe mũno gĩkĩ nĩ kiumia aigithia mena mwĩhoko nawe mũno tiga nĩ supermarket aigithia mena mwĩhoko nani mena mwĩhoko nawe mũno tondũ nĩ makũĩ na kiumia gĩkĩ nĩ gĩoka kĩrĩa ũkũgweta nĩ gũkĩtindĩkana nawe kengwĩre haya wega nĩ atĩ mũthuri aikarĩte thĩ onaga haraihu rĩu rĩ nĩ ũndũ wa inyuĩ mũkorwo mũkĩhũrĩra thimũ na pesa thimũ ũhorere mwena wa mwĩũ nĩ namba ya thimũ marenda namba ya thimũ rĩ nĩ 0798 008 008 0798 008 008 ĩtagia mapu ya barothi na nĩ ngũrage maya mangĩ rĩu rĩ thutha wa gũthikĩrĩria ground thikũ ici maũndũ mothe mũndũ arathikĩrĩria ground by the way for your information nginya na igũrũ haha ndũnjĩrie mũndũ wa mũtongoria ground nginya na igũrũ tondũ ũmenye ground no ĩkũhĩngĩce kwĩrĩ kura nĩ nyingĩ no igũrũ rĩtirakwenda thutha wa gũthikĩrĩria igũrũ rĩrĩa rĩraria no igũrũ nĩ rĩkĩaragia thutha wa gũthikĩrĩria igũrũ na ground cikabalance ũguo ihoya rĩanyu nĩ rĩkinyĩte na tondũ tũrĩ customer service week nona ndũ cio akaci tũbongere mweri ũmwe ũcio rĩu serious nĩ ona tũngĩhingĩra show haha rĩ he mũndũ ũngĩ tũtihenete discount yake andũ cash mongerwo mweri mũgima yoka 3 months handũ ha ĩrĩ yes mĩeri 3 no cash rĩu nĩ 3 na no cash mĩeri 3 no cash rĩu hena tofauti yakwa nawe nĩkĩo ndĩraheana okay kairi ngwenda kũheana kĩrĩa ndakĩrigwo kĩrĩa niĩ nguonaga ta kwenda kuga atĩrĩ njagĩtekwo siri niĩ ona ngwenda aca niĩ ona nguona rĩrĩ ndona watamukaga twakuga kuga atĩrĩrĩ customer service week tũmahe cash mweri nĩkĩo ndakũrenga tondũ nguonete kwenda gũthiĩ mweri ũmwe nĩkĩo ndakũrenga koguo rĩ haya nĩ maũndũ macio magĩra rĩu wow mĩeri 3 mũndũ wa cash macio magĩra rĩu ici nĩ indo iria wa mwĩ wahoyaga bas akaga nĩ ũrarĩ hoya-inĩ handũ haha no tu amũyũ no tu amũyũ patience no njĩtĩkĩre patience that's my daughter ũcio no njĩtĩkĩre yes wow so 3 months cash yes okay kĩũria no akanjũrĩrie investors haha nĩ kiumia gĩkĩ tondũ rĩrĩ he mũndũ gathikĩrĩria video ĩno next week oige Mr. Maina ndakorwo ndamũthikĩrĩria thaa ici ndaigua oiga mũndũ wa cash nĩ mĩeri 3 ikaragai mũiguĩte hĩndĩ ciothe nĩgetha hĩndĩ maũndũ mega maroka ndũkanoke ũkore nĩ mahĩtũkire magĩthira rĩu rĩ customer service week ofe ĩno tũgaya mĩeri 3 yambĩrĩrio ũmũthĩ gũthiĩ ũguo na mbere reke tatiga ngwĩre kaũndũ kangĩ na nĩwona kĩrĩa ũguo twaheana mĩeri 3 ĩkũ apply nginya arĩa mararĩ hau kabere rĩu guti mũndũ atĩtĩ kũrĩa mbere nĩ kwa void bara ĩtagwo cash in 3 months yes rĩu nĩ kũrĩra bara tondũ ũkiuma haha thimũ cigũka ta kĩndũ kĩngĩ mũtungatĩri no njĩtĩkĩrwo interrupt ndamba kũrũgamia tabarĩra ĩno ndehe kĩmenyithia mũndũ ũrũgamaga kuga point of order sir kũrĩa media-inĩ tugaga ũguo tugaga twamba kũrũgamia tabarĩra ĩno tũrehe kĩmenyithia gũkũ nĩkuo the other side gũkũ nĩ mbunge na ĩyo kwanza ĩkahũthĩka mũno rũciũ haya na mũnene nĩ akwaragia kwanja kĩrĩ marigũ tũrĩ kĩndũ kĩngĩ TV mĩkawa-inĩ yothe rĩu rĩ nyuma harĩrĩ angĩkorwo
mundu wa cash araheo mĩeri 3 ri bata wa ngũre na installment ri na mĩeri 3 ndĩrahonokia 100,000 ri hesabu mtu wangu. Can you imagine? Na nikio ngwira githomo ni gũgũteithagia, githomo ni gũgũteithagia. Eko ndagora cash ri. Eko ndagora cash ni mĩeri ĩna. Nĩ mĩeri ĩna. Mweri ũmwe tu ũtũma tukaya ngirigana. Nikio ngwira ũngĩrenga ũmwe no ahonokia 100. Na nikio ngwira unaona mũndũ ũyũ githomo ni gũgũteithagia. Watigirie hani ũngĩna na escort na borithi igĩrĩ. Icio mũndũ aratunywo tu mũthenya borithi ciĩroire. Ta Moses Kuria. Wĩra. No ndaira bendera. Wĩra. No arĩ we. Nihe no ngwana ũguo. Nĩũndũ nĩũrona no. Ũraheirwo wĩra wa kũrora ngazi juu ya animal genetics ngaura nyamũ cirĩ cianaga. Arauga atĩ niĩ mũkahĩra ta ũcio ndikwenda. Araurega. Rĩu rĩ we gĩthomo nĩ gũteithĩtie mũno. Mũndũ wanja kũrĩa ahetwo wĩra akiurega. We gĩthomo nĩ gũteithĩtie mũno. Na nĩ njokeria Ngai ngatho. Tondũ nĩ gĩthomo gĩaku ũhũthagĩra wega. Rĩu rĩ ndigũci kwĩ deal ĩngĩ nene ĩkũheanwo nginya nĩ kambuni ona ĩrĩkũ hĩndĩ ĩno ya customer service week. Yes. Gũkĩra ĩno. Kwĩ maburi? Na kwĩna ĩyo. Atĩ cash in 3 months. Yes. Uhonokie 100,000 handũ ũtirwo kuona installment. Yani ũrĩkie mbere na ũhonokie. Nĩ mwana njikaraga ũguo ngaigua kĩambambĩka ndĩraigua kũheana makĩria no ngauga atĩrĩrĩ kĩndĩyũmie. Tũthiĩ keheri-inĩ. Bana no tũthiĩ keheri-inĩ by the way. Tũthiĩ keheri-inĩ. No tũthiĩ keheri-inĩ. We tũgũtigĩra rĩrĩ twĩtĩe microphone cierĩ. Tũkũrahunjĩtie. Niko bia service ĩngĩ. Njĩra andũ arĩ kĩ tũgĩte Ngai. Nĩ tondũ acio mathiĩ. Tũthiĩ keheri-inĩ. Tondũ acio mathiĩ. Kĩre Ngai ũka. Hũthĩra cierĩ. Nĩ mwĩra andũ a Ngai. Ndĩ host. Kuma rĩrĩa tabarĩra ĩno itũ na barothi yambĩrĩirie. Gũtirĩ tũthiĩ keheri-inĩ mũthenya ũmwe. Yes. Kũu mũmenye gũkũ nĩ kũhiũ. Nĩ mwata ũmwe tũrathiĩ thaama harĩa tũracemania hwaĩ-inĩ. Nĩ kubaya. No rĩu ithuĩ wega witũ ũgatũthiĩ keheri-inĩ nĩ kwagĩra kũragĩra makĩria. Tũthiĩ keheri-inĩ. Nyita nginya rĩu menyerete tũirio rĩ mahe. Rĩu niĩ ndũrĩ waheo maiki igĩrĩ. Utilize that time. Nĩ niĩ host. Na niĩ guest. Ũngĩenda kũmetia ta ithi. Ũngĩenda kũruta kĩgĩna nĩgetha mũgũnda ũcio wagĩre na nĩgetha ũhingũrwo nĩ sawa sawa. Thengiũ mũno Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ngũtĩĩa Ngai tondũ wa kambuni ĩno ya Mariland. Na nĩ ngũmĩtĩĩa mũno kambuni ĩno nĩ ũndũ wa Ngai kũmahũthĩra. Because it is through this. Na rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, andũ acio matanacoka. Twakorwo twaranĩria hĩndĩ tũkwaria ũhoro wa kĩhunjio. Ũhoro wa mũndũ wĩna dream. How dreamers never die. Ũrĩa mũndũ wĩna kĩonekete tũkaga comfortable. Ta imagine ũguo twa agitate. Ũhoro ũcio wakinyĩra Ngai. Watũma atĩ agitate nginya director wa kambuni ya Mariland. Agitate na matindĩke mũno. Ateka consultation nene mũno cia board meeting. Nĩgetha ngoro yake ehutio. Nĩ tondũ wa mũndũ na nĩ njũĩ Ngai arĩ mũira. Nĩ harĩ mũndũ wanoga. Nĩ gũtũra atarĩ na kĩndũ gĩtagwo gĩake. Era Ngai. Angĩkorwo nĩ twahunjirio mũgambo ũcio. Na watũma mene mũrimũ wa cancer. Watũma mene thĩna. Tondũ thĩna ndũrĩ ũthingu. Watũma mene gũtũra ndĩ wika. Ngĩe na mũndũ wĩtagwo wakwa. Arĩ my spouse. Arĩ mwendwa wakwa. Arĩ mwena wakwa. Arĩ mwana wakwa. Angĩkorwo nĩ twahunjirio na twĩrwo mũndũ nĩ kũnoga anogaga na ciugo icio cithima mandĩko ma Ngai ndienda kũhunjia rĩngĩ tondũ John mokĩte handũ mũthuri ũmwe na nĩ kũgweta oro ũguo tũgerete igũrũ ndigũthoma mandĩko macio na nĩ mũgũthiĩ gũcaria harĩa Esau atunyirwo ũrigithathi nĩ Jakubu akaĩire ithe akĩmwĩra dadi ona korwo nĩ tũgĩthiĩ Jakubu nauma irigithathi-rĩ nyuma second born-rĩ nduma na kĩndũ gĩakwa nduma kĩndũ gũtigĩtie ona kĩgĩakwa akĩmwĩra ciothe nĩ ndaheana amwĩrire rĩrĩa ũkanoga ũrute icoki ma nĩ ũgatonga rĩrĩa ũkanoga nĩ icoki rĩa mũrũ wa nyũkwa ũrĩeherie ma nĩ ũgatonga ndahoya mwĩrĩ andũ acio mathiĩ macokete nĩ ngwenda Ngai atũhe mũndũ ũmwe kũnoga nere Ngai arĩria andũ acio harĩa mararĩria to Ngai no marĩrie na makũigue thĩ ĩno nĩ yaku na bũrũri ũyũ nĩ waku no marĩrie matũhe ndiru njegega ndahoya Ngai magĩcoka haha matũme all of us tũgĩe na benefit na to Ngai nĩ amarehe na nĩ amarĩria ndakareke mathũkie areke mathondeke hĩndĩ ĩrĩa ũkanoga nĩ ũkegwatĩra ndũgaikare ta Esau thiũkagae karibuni sana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ Ngai wa mũtheru twahoana tũcokie ngatho amen itagaka nĩtwamũhoera gaka
Thank you. We Kĩangũĩre Niĩ tikĩhũthũ cikara Kĩangũĩre Weigua mbunge ya thĩ nginya thaa 8 cia ũtukũ rĩ. Wewe wacha nikuhusu. Haya. Hii aliko ndako ni Ogo ndiko thona njuki tigana horo ucio. Njoka tũthĩrwo njũkĩ. Njoka tũmĩrwo njũkĩ. Niĩ ndikwaria. Niĩ makĩria ma hau rĩ. Nĩngire ki. Rĩu nĩ twagĩthiĩ gĩikaro. Na gĩtiuma kĩhũthũ. Tondũ customer service week rĩ. Ithuĩ twĩta Maryland rĩ, we are not just a normal company. I know. Nĩ tumĩte na tũthiĩte gathabarĩ kanene. Na andũ aingĩ nginya kũrĩa diaspora nĩ matũĩ. Na nĩ moĩ kũrĩa ithuĩ tũumanĩte kũrĩa tũtwaranĩte nao. Na koguo tũtingĩenda gwĩka ta kambuni iria ingĩ. We want to be a little bit special. Yes. Na thutha wa kũng'ung'uana. Nĩ ndona arĩ wega. Ithuĩ ndonire nĩ wega ongerere mweri ũmwe harĩa ha kĩrĩa. Ha cash. Na ona weherie. Na niĩ kiumia oro gĩkĩ gĩa customer service week. Ũmenye rĩu maũndũ ma tũraria rĩ. He mũndũ no mahoya ma andũ aya no mambagia gũcokio rĩu. Ndakwenda mera mũtarĩ ho. Ndamera hoyai. Ngai aria na athuri acio. Tondũ tũtikwarĩtie ũndũ. Na nĩ marĩa ira mũtiuma ho. Ndera Ngai aria na athuri acio. To he mũndũ wa noga tũhunjĩirio. Na nogera Ngai ndeithia niĩ. Atwamera? Ndamera atĩrĩrĩ, Ngai aria na athuri acio. Tondũ nĩ yaku na nĩ yaku. Niĩ ndarĩrio. Nĩ warĩrio. Ona yo kĩmoni nĩ megũkwĩra. Wewe ũkwarĩrio. Kanjĩra ino warĩrio. Aya no kĩmoni. Na nĩkĩngwĩra Ngai nĩ Wewe ũkwarĩrio na hunjia. William Mugabe mwarĩrio rĩ. Mwarĩria ta tũmenyaga nĩguo tũkũhoete. Tũmenyaga mwarĩria. Ndarĩrio rĩ. Thutha wake kwarĩrio rĩ. Wahunjia. Wahunjia. Ndarĩrio. Na Secretary General rĩ. Second that bill. Ndarĩrio. Rĩu rĩ. Kiumia oro gĩkĩ gĩa customer service week rĩ. Tũrũ nĩ mane tuĩ kũrĩa tumanĩtie nawe rĩ. Na nĩ ngoretwo ngĩigua makaya ma aikari a gũkũ rĩ. A gũkũ gwitũ menya aikari a gũkũ gwitũ nĩ aikari aya marathurorera. Nĩ twĩtaga aikari. No make sure okay address rĩ. Kwĩna ho namba maingĩra gũkũ mĩtambo-inĩ. Namona? Namona? Nona eci mwa moka. Nĩ. Koguo nĩ wega o address. Namona? Kwanza ni HQ. Sawa. Ni headquarters. Sawa. Rĩu rĩ. Thutha wa gũthũrima na gũthĩngĩcĩra maũndũ. Na gũthikĩrĩria aikari aya. Na kũmathikĩrĩria. Na gũthikĩrĩria Ngai. Na tondũ no mara university kũrĩa tũroimĩte. Kwĩna Diapwani na Diani. Wanyita? Na kũrĩa kũngĩ tumĩte rĩ. Yes. Niĩ ndĩta Secretary General. Thutha wa mũnene wakwa kuga nĩ ongerera kiumia kĩmwe gĩa cash. Mweri ũmwe wa cash. Yoka mĩeri 3. Niĩ na niĩ kiumia gĩkĩ gĩa customer service week. Ndamba ndaririkana mũndũ wa installment. To mwathikĩrĩria andũ amwe. Rĩu rĩ barothi. Ndikae gũkũhinyĩrĩirie mũndũ ũcio. Akanywa ateng'eria cira basi ĩno. Tondũ ona maroria atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩraheanwo matiramenya nĩkĩ tondũ matiramenya nginya angĩ twĩkũ. Rĩu aci matiramenya nginya twĩkũ. Kwa makaribisha watu maĩ mero nĩkũ tũrĩ. Aci no marĩ moka marecerere. Ibada ĩgĩthiĩ na mbere. Rĩu nĩ he mũndũ ndĩramenya haha. Ndangĩambanĩria na ithuĩ. No nginya oke twambĩrĩria. Arĩa angĩ gĩthomo. Ambĩorie twĩkũ. Rĩrĩa ũrĩa ũkwaragia rĩ. Ambe uga be mũrũgame he mũthuri ũraingĩra. Twĩciro. Nĩ maroria mũno. Matari kũrĩa tũrĩ barothi. 6 questions. Ũndũ ũrĩa bane nĩ atĩ acirika arĩa twĩ nao haha rĩ. Ona no ũkore magĩcokia ciũria ona. By the way. Tũkorwo tũmathomithĩtie makanya. Rĩrĩa ni wa okay. Rĩu ũngĩre haha ũngĩre mĩtambo-inĩ ũkĩra andũ rĩrĩ twĩkũ nĩkĩ tũrendia. In fact acokirie. Ĩni. Ona nareke ngwĩre twĩkwa Regina David. Akĩrĩ investor wa gũkũ. By the way. Twĩkwa Regina David. Nĩ kĩhũthũ. By the way twĩkĩte broti ya Regina. Ona Kenya twĩre nĩ kũgũ. Nĩkĩ tũreka. Yes. Exactly. Rĩu rĩ. Twĩciro Gardens. Jujathi. Nĩkuo tũhũrĩte kambĩ. Yes. Gwĩ kanyamũ gatarĩ kanene karĩa tũkĩte kũmenyũrĩra. Na bahati njega matũngana na customer service week. Kaũndũ tũtarabangĩte. Tũtarararĩirie. Keyumĩrĩrio haha. Chairman ũyũ kuona araheanĩte mĩeri 2 ya mũndũ wa cash. Ongerera mweri mũgima nĩ ũndũ wa customer service week. Yoka mĩeri igana. Atumia agemi nĩkĩ mũtarauga agemi atumia harĩ nini. Yoka mĩeri 3. Mbia cigana cia cash.
o 690 ngiri magana matandatũ ma 90 Arabia no rutumia riiri oro ekora tuongerera uguo ri ati tuge mieri 3 790 cash ogona hakuhe turwe ngirega na ruwa wona ikarere tau ego ikare 690 na no iretwo cash na no cash tondu wa mbere ndamenya ndo aya kariki ndo makuheaga customer aya haya toma umerire nginya tatwirite what is that bond thikiriria ndona angi ni mang'otha twacira andu a cash ati riu tutwara andu a cash riu na ndatuo ni ta ndi mwaririria wa installment na ni ndamwira wikira ndongerera mweri mugima kuri andu a installment no tutiguithanitie hau ha mweri mugima wa installment ona utirabatara kuiguithania ona tutinaiguithania hau ha kuongerera nikio cikandi gatagati-ini kao mahoyagira horera kura na ithatu ucuki wa metero ni na ngarari na thikiriria fomu ici cia ihorio itigacenjio mbere nginyite ndibota na itigekwo photocopy na ithiĩtwo photocopy ciũke na serial number that is false to na gutikagĩa na ofici ĩngĩ ĩracihũrĩria kando maũndũ marĩa tuonete wiki ĩno andũ matikarĩhwo ũtukũ maũndũ marĩa tuonete tutanoka customer service weekend nĩ maingĩ koguo gĩkĩ gĩthurĩrwo o haha na gĩthurĩrwo o haha hau get up to that Nitugia. Koguo mundu wa installment public participation ore haria turi ni maroragio riu maroragio riu uguo haya sawa gucene ni ibacira makire guku riu uguo thiĩ na mbere riu ndio gũgĩcokanĩrĩria na ndona mundu wa installment onake arorwo ndagatindĩkwo mũno tondũ no witũ nĩ aheo mĩeri 5 naenda hivi alafu na kam horera hau ndakĩgweta ũguo ngĩtokĩringĩkire hena ũndũ ũngĩ ningĩ customer service week mahoya nĩ makinyu mahoya nĩ makinyu hoya ya gendi customer service week ngĩhungura ũguo ndacũhĩrĩria comment ndona comment ya mũikari ũmwe witũ ũgwĩtagwo patience na tondu thirikari ĩno itũ tũtũmĩte ta thirikari nĩ tũthikagĩrĩria hatutengi lakini tunasikiza na hata tukitenga tunatimiza hata ukisikia tumetenga miezi 3 hatuwezi badilisha ni ukweli hii ni ukweli mtupu you know jitikie alikuwa biaga korati tito ciumaga mbere ndiethekagia undu ucio ni tukaheana mikana ikuriga kuria twari tukiheana mikana tukumurehera kwa nyumba arenda ni turarimi mwaribi tuigekere nyingi riu ri ningĩ thutha wa kũrora atĩ barothi atuĩkire mwega ndagerire mheshimiwa Roria kuma wathiĩ ndagerire barothi nĩ agerire koguo nĩwe wamũthũkagia in short rĩu rĩ ndikũrĩkĩtie no tigana na ndũgũ ya andũ amwe magũthũkia mũndũ wa installment yes mĩeri 5 nĩ tondũ onake no witũ tumanĩtie nake kũraya na no ũkore tũroimĩte nake kũrĩa kũndũ gwĩretagwo rĩ Jopa kũrĩa Diani koguo rĩ ningĩ mũhihinya tondĩrenda oka kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ ndamũhe mĩeri 5 ĩtĩ wega ũguo kumbe watu wanachange kama Saudi jina wasefea ngwĩre nĩ mamakĩte by the way rĩu tiga ũguo kĩrĩa ngũgweta mbere ũgwetete rĩ nĩ wega ndĩmũmenyithie ĩno nĩ wiki ya kaigana ya gũka gũkũ ĩno nĩ wiki ya second week na mbura tumetwendangĩtie no tũrathiĩ na mbere na kwendia koguo o tũgĩthiaga na mbere rĩ haraka yako ndio bahati yako no wĩtie map harĩ thimũ ya barothi ya 0798 008 008 0798 008 008 very good ona hau rĩu kana yakwa 0720 203 721 yakwa nĩ kĩakomigwo mami wĩna kĩongo by the way na nĩ wega tũmere ũka wake ndona mũgĩkũyũ wothe wĩciragia gwaka kamũciĩ ka ritaya handũ ũngĩikara kamũciĩ ũgakora wona woima kũrĩa ũthiĩte ithũkũma gũkũ rĩu nĩ gwa gwaka na ona waiga deposit na wende rori ya mahiga ndĩrakũhe for free ũkaimwake by the way waheanie rori ya ihĩma mũndũ gwetagia rori
kujani mujenge mundu uria kuingira guku augenda gwaka roria mahiga ya mbere ni yakwa ni ndiramahe bas mahoya manyu ni maiguetwo na no wake kinya wina thire guku na mai meharugini ruru mai meharugini ruru mai meharugini ruru ni tondu riri kuma rugini ri ino ni barabara iria tungiuga main ya guku nikio mai me hau na ngitiriha thutha wa guthikangiriria aikaria yakwa ni ndona ari wega kiumia customer service atura aku Queenesta ari oguo ni ndira mambie kuhenuka uri marigwa atiri kwenda kuweta ki Queenesta ri ari okuo Queenesta ari okuo no mwaragia okay Queenesta kiti oguo no guthukagia ome hende twaheaga ngona nginya tari noho ndio hakwe kwandika ibuku na uria na ni njogu ndigole bare ya kurehe ndio hakwe kwandika ibuku hende twaheaga no ndio hakwe kwandika ibuku kurekia ndari na nicio ciguteithite tondu nginya nginya mokire thomete tu ndona ndu ucenjetie ndio ndio ndari ko he kaundu agabundithitie na ni no njugire ni kaundu kena a positive impact nto ni kaundu kega Eure nangitiriha yes thutha wa guthimangira na guthikiriria ikaria yakwa ndukirage rori cia bihituke nigetha riri ni undu wa manegene twi barabara-ini nikio marigwo kwina manegene maingi uguo nigetha ngari cia rori ya mahiga ri ukamahe no tucikithia we cukisha baithe mambe maitwo haha aboitire Regina David ya rori yake kwanja o riu yani aya eneke yo hingiririo uguo ndurenda heana kiria njumba wa customer service week yes riu ndigukurenga ringi riu thutha wa guthurima ri na guthikiriria ikaria kwa umwe wao ari patience yes ni ndona ri wega kiumia giki gia customer service week ndimehererie ciringi 50,000 haha he deposit ya 200,000 kiumia giki gia customer service week marute 150,000 we wina moguo wiga niguo andu aya aingi ao ri matiakorete hindi ya ngemi tiga kunyesa we ngemi na hihi ona riri ona mutumia ungi hawe ucio na githamia no nginya akorwo o ngemi ani njogu Karuse niko kiri niko ngemi kweli Karuse gakorera mbu kau gakora mbu wena tofauti ya ngemi na mbu ngemi ni ciake no mbu nicio ni ciende ya majeneti ni cio gwati riu ri no wakeigua horo ta makahandu ha 200,000 deposit kiumia giki gia customer service week only deposit gukorwo 150,000 meki kira nginya mweri 30 sade kuma mothe mweri mugwanja nginya sade tutanaroka mweri 7 aha nginya mweri 30 yes 150 deposit handu ha 200,000 patience bro au na maugire ngemi guku patience ni gwikitie ihoya na ihoya riaku ni riamukirwo na towe wiki gwikitie ihoya kuma na andu mauma inbox na aria angi othe koguo ihoya ni riamukirwo tondu ni kiumia gia customer service tiga ni we tutingiriha nye ndwanyona rimwe tari itu ako maritu njida marora ri tari wa Karuse ri nye ndara Karuse no ni kero tani nda nginya ndakarora nyina ta Karuse kari gaituni no mostrike no itu tumaitu etagwo Rusi ucio ni mbari icio itetagwo magi ai riu imagine mabio this customer service week yes ni ya gukurora by customer service week ni ya gukurora we wike customer iyo ni koro itu acha ni kwirekereria 3 of us at a go 3 of us at mutikihoya customer service week igayoka maita maingi tukihingura projects tondu maundu macio magiokanire hamwe iroko ni service week customer service week mokanire hamwe me mothe kwaja haha deposit ri aya kazi kwako riu mundu angetigirirwo ati ni broti ya guku Juja
utaambia watu nini? Hiyo ndio swali sasa. Utaambia watu nini? Na to ni undu wa muta kuinesta wakatha iciri. Mundu wa cash aretekiritio kuriha na mieri iri ni ongererwo mweri wa gatatu. Koguo mundu wa cash arariha na 3 months. Mundu wa installment arahetwo mieri ina ni ongererwo mweri ungi yatuika mieri 5 thiini wa kiumia giki customer service. Ndeithia ihaha ndirio ni ingiha muno mwatengeria syllabus muno. Mundu wa cash ongererwo mieri 3. Acha mweri umwe akinye mieri 3. Yes. Na wa installment ongererwo mweri ungi umwe yatuika mieri 5. Deposit ni riko ya rengo ni ya wa cash. Deposit ni ya eri. Yeri ningi marekerwo Toro ni kiumia gia customer service week. Andu amuhike ai gai. Haruthi. Tuo na ndiramaka ni tondu wiki ni athiko 7 twaheana strictly kiumia giki gia customer service week. Ame ku initiate this week. Ko to sto gyoka ha madi utiga kona obate. Ora roho araria ni ndiramuigua. Aya. Ndiramuigua. No menye roho ndaragiria ndu othe. Nikio we hau urona rimwe. Githikiririe. Yes. Ai. No na githikino ya customer service week. Uguo uramio ni hana. Kwina andu ingi muno tuthite na gathabari. Tugathie no miakora ndumuga atiriri uhigwa buje makauga woi mwahingura no na kinya no kidirikiti kama mugraduate jeterere eno Rauria turare joba mundu raugira atiriri ina ndirakoto nigiragira joba nigire mahingura juja ni muthigira kinya jeterere inyu othe muri aitu ngoteithio na undu umwe ungikorwo nyu kwenda project ya Shiro Gardens guku mwena wa Juja ucio gutuma inbox eke guteithie Nuona ko nyukwenda na nyuramenya we wanagura plot kana project oyo the na mariradi tagira inbox tagira inbox ane goneti umuthi handu hani haramakia nigetha we uria nigetha riri kari kiri handu hani kiuga ati the gift bas from God to do kawaida. Yes. Tondu you people are very mutrekedeki you are okay and you are sober mutrekedeki aguthiri atia ndugu tondu ariri faruthi he mundu wena project ithano ciuma nita thutha riu tuigura project akarigwo atiriri ino ni yagira muno no ngutiga nayo ino nayo ni yagira no ngutiga riu mundu uturite erirĩirie Juja farm kana Juja athi oriri tuma kuria Jopa ri tutakumira kwa turathire twaingira guku akambia gwithwa kiongo na riko ni ndiroi nyambe ndiga madadi ni mucii ni no ndimerio guo madadi ni mucii wike wega uke twire wendi waku ni uriku no ndugatuike uri umwe wale megutigirirwo tondu wa mbere reke ngwire guko ugute project ithano cia madadi ri guko tarikitie ri ti mahitia ndukiherithia mundu magituma wage plot ya Shiro Gardens Juja tondu wina thiro wa madadi wa project ingi macio ti mahitia magutuma ugirio kana wage kugena na plot guku mwena wa Shiro Gardens Juja macio ni mahitia makwende ni mahitia maria mega niko mehia mega Nehia be. Guku ground ni kuri. Tondu ariri. Tondu kerithia mundu, tondu agurire handu hangi. Nduginya next time nduginya haha arege kugura. Tumota guthi hangi hegega. Ate maina. Ni ndeciria tondu ndigitie biru wa ngima na mere wa Jopa ri. Nyambe ndikie ingigakorera ri. Kuu Juja ri ni ngagura. Ta mu advice mundu to cio ciria ri. Ya witekio. Yes. Tiga kuga ati ingikarikia ndimukorerere. Ndiri ha gutura. Arietene. Kione wethe na kio kiu tutire ha gutura ariatane tukubange oka inbox ni tondu hena investors ingi muno tukoretwo rwendo-ini nao tu maradi no abroad me maradi seriously akiwa ndirakiona nginya kamaka he message na mali ndigo thoma ri niko hapa I have purchased 4 plots with Marida Deltas Kamwaura. I finished the 5th one today. To the glory and honor of God. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Testimonies. Tondu Mariradi ni mucii. Ndona business wewe haya kama ona kumbe uko huku. Ino ya investors ingi ni aria mataragia haha. Ini silent. Investors ingi ni silent. Tugathakira project icio ciothe. Amuyo imire kuri ngai. Amuyo. Ona thini wa bururi ri. Egwire. Ona thini wa bururi. No nginya gukoragwo na andu othe nigetha bururi uka balance iyo kwagirira. Mwene ndamenya uria tugwika. Kuringana na tugiaga Kenya ri tukumutuma ii. Uyu.
Angihona kabiu. AU athie atuike assistant wa baba. Tegwire. Assistant wa baba. I second. Ano post. Andu othe batogia Kenya twa Africa. Nie wa muda nida hatukia ano post. Athie AU atuike assistant wa baba ku. So riu yes. Kazi kwenu mundu gwitwa Lilian ariana maratwara itu witagwo Shina. Talk to her. Riu ri na njira nguhi turoiga atiriri 690 cash urihe na mieri 3 riu ti iri 790 installment urihe na mieri 5 riu ti ina deposit ni 150 riu ti magana meri thiini wa kiumia giki gia customer service week. Ndacoka ndaigua kwerwo atiriri mundu wothe wigithitie na Maryland tokorwo arari Jopa tokorwo ni Eden kana ni Masinga kana ni kuri Atlanta na ndurarikitie kana ndurikitie no ni urigwo ndungienda kuhetukwo ni guku turakwira uka wake mucii wa guikara uka inbox nya inbox arogi reke nguye roho ni aragia iyo ndeto muna bi haha tondu riri ino na weto muna bi riu ingirora WhatsApp yako ri ni mandu he kindu kiramahingiririe mahoya manyu ri ngucie ni mainainia andu aria madindaga nao ri ni twiguthikiriria ni muiguaga andu na ni muiguaga Ngai twatenga ni tuhingagia na rimwe ni tuthimagira actually ri niyo no nguri kwa mbere andu aya umahoya muhera nyu ndu gwo mieri iri macungi umahoya muhera wewe ndio ulitenga Ngai yana thayu wewe ndio ulitenga you are truthful man wewe arekire after gutenga mieri iri athi guthikiria kirima no akanitha kiramurire ma acha no igwa no na uthikiria ground na tugira iguru guthikiria iguru jambo umenye wa mbere haha ni andu akirima arateithia mone ha gwaka ma tondu andu aingi akirima moimite Kiambu Murang'a gutiri mundu taigua iganire Juja koguo wathikiria ground wateithia kirima riu enda kuga atiriri asikie robia ji Reverend I'm a truthful man ya mwira ni wama ya mwira haha ndio come to happen sikutenga opposition ithiaga ifomete kahoro ithiaga uruguo riu ni na mundu ria ndirakenera ri ni Regina David turoingirite guku tene riu araenjoy oho icio ari thiini urakiuga uguo na mwena uyu ungi niwe wa mbere kwandika mwena uyu ungi anyarikira akanjira Ngai thengio kwi Ngai araenjoy oho ari thiini thiini guku uguo na mumakie kindi mumakie tondu riri Regina David akoretwo agitwirorera nginya agatugwo ni wiroreri wake wa hindi na arari investor number 1 guku araturaga njira baro thimeirio guo no ndi invest ungiuna kundu Regina David araingirire hana andu aingi muno mekugura matari magura na ithui na maronaga ari uritu kugura mekugura kuma umuthi na patience bro akenete agabira na ndukae gukenaga ati tundu kwanyu ni kuri kirumi kia mugunda ugage nikio taguraga wenda gucivu kuringana kiunjo kiria tuguthomaga uriraxagira ina kirumi na thikiriria ona kungikorwo kwina kio wina hinya wa gugituanga don't be comfortable in this place ni ndaigua kiyo thaige hunjia na hinya wa gugituanga ndukauga ati ni atinyage invest Kenya bitu ni kuri kirumi kia mugunda oya mutumia arajiga atiriri ndamuna taito yake arajiga atiriri athi arahoya aragu atiriri mani magiko ma Ngai we no wone tata ndu wika no thiini wa family itu no mutumia akirume kazi thiini wa family itu ni mundu wa mbere kwigwatira tiri arutite mbeca ciake muhuko tondu turia nini hita twambagia guthukuma ri he ciugo ciaririo urathi kugura migunda ingi ni ambite kunina eno twinayo undu ucio kimuha thiini wa family yao mari othe ati urathi kwambia kugura buroti ino migunda ya thoguo ni kunina muninite niwe wa mbere kugura buroti igetania ritwa riake twina hinya wa gutuaga irumi ciothe cia nario iuga miturire itu haya riu giki kiumia ni kiumia giaku gucenjia rugano rwa kwanja don't work with stories
guka kurithia gikuo so what mami angake guranga nake agika atia riu ndukugura ati tondu baba anywe ati tondu guka wauka wanywa ina cukari ona no wetagirira ugakinyirirwo itako breaking even yes get out of the beautiful gate become beautiful ati tondu guka wauka wanywa ina cukari ri nigu nawe we hari uko wetereire ugakinyirirwo ona yo ge cukari ona ni uthaganaga ona ni ukiraga oguo ona ukiraga oguo wantu ni homa ri wantu tathi macukari ni homa ni macukari tondu ni wetereire wako wikarire ukeona ni ai Yathi kathimo na ndronekana ĩ wikarire ũkĩonekana ĩ tondu nĩ wetereire ũnyoteire ĩ ũracinĩrwo kahora tũgacinĩrwo niĩ ndĩracinĩrwo kahora na humbleness ndĩracinĩrwo kahora na ũigĩrĩrĩki ndĩracinĩrwo kahora ũgĩthayagĩrĩrwo nĩ Queen Esther Asa Queen Esther no nambara nyenye na Queen Esther ciana cia murima yetu nda kwaria muno horo acio ikuma gucinĩrwo kahora horerete ũtarĩ na no nĩ mararia nĩ matoto hoya nake haha toto hoya nake haha Ngai atũmũgĩe na ofa Tũtire bure atarĩ tuĩka rĩera. Ona ng'enda thĩ. Atĩ ndatuĩka hamwe nĩ kũheana ofa. Ng'enda thĩ ndiaga mũteithia. No nĩ mabarothi rĩ. Nĩ ũcenjetie. Nĩ ũhagarũkĩte mũno. Nĩ ũcenjetie. Na thengi ũrathiĩ na ndagĩtarĩ ũhota nginya gũkũmbuza. Mũthenya ũrĩa angururĩirie bagi. Yahorerire. Niĩ tũtũraga nake. Ona thimũ ĩngĩgwa ndangĩnjoera. Atindĩkaga ũguo. Njĩkaga kũgũrũ guo ndio hiyo simu chukua. Maguta me thĩna. Koguo niĩ makwa nĩ mamera thĩna nĩ makwa wena maguta barothi gũkĩona ngĩhorwo ndĩna maguta ti mothe tũhũraga thengi mũno Queen Esther nginya wa Ngai arogoce rĩu rĩ tathikĩrĩriai o tũkĩaragia rĩ mũmenye ithuĩ tũkĩta nĩ ũndũ wanyu inyuĩ tiga nĩ ithuĩ tũtingĩendagia mĩgũnda na niĩ njĩraga andũ aya korwo nĩ gwetha mbeca ndĩna njĩra nyingĩ mũno cia gwetha mbeca wĩna mbeca njĩra nyingĩ mũno tũngĩhũthĩra ũguo rĩu nĩ mĩangĩ mĩgũnda-inĩ ndendagia ngari na ngari itiakĩrĩ nini ũcio no rĩu rĩ kori yakwa rĩ ndarĩ mwena ũcio ndarĩ mwena wa mĩgũnda ndeithie andũ kũgũra mĩgũnda na tathikĩrĩria ĩno ĩkũgũra mĩgũnda ti ngoma niĩ mĩtugo ĩkĩrĩire nginya wa Bibilia kũgũra mĩgũnda ti ngoma maũndũ ta mandi ndameka nginya ndĩraikarire thĩ ndĩreciria wega ndĩranotice na ndĩramenyire bata wayo rĩrĩa ndĩrathiĩ gũcaria nginya wa kanitha ndona rĩarĩ ndĩramenya haiya ndĩmĩtaga ngoma nĩko kanitha wagire mũgũnda rĩara Ngai rĩthengio nĩ kũreka amenye atĩ in this nĩho Ngai ahete kĩrathimo atĩ kũgũra mũgũnda ti ngoma ona gũtonga ti ngoma ngoma nĩ rĩrĩ watongoreka atĩ no tonga ũcio waku no gũtonga ti ngoma koguo rĩrĩa wĩna gatĩri gaku rĩ iguaga ũkenete nĩyo mũrĩ igua akĩmacanjwo ngoro wĩna kanyamũ gaku ta imagine ũkĩra andũ ndathiĩ Juja farm kũrora kamũgũnda gakwa kena hau ũguo ta imagine ũkĩmera reke nĩ ngũkũhũra na mabundi meha marangia ndĩrakana haha ta imagine ũkĩra andũ ũguo nĩ mwako ngoretwo naguo nĩkĩo itabĩte kuonekana ndereti-inĩ nyingĩ cia maũndũ ma tũhũ ndĩna mwako ndĩrarĩ naguo gĩkoragwo nĩ kaũndũ kega mũno na rĩu gũkũ rĩ ndĩramera mũthikĩrie wega mũno wagũra mburoti ũkorwo nĩ ũkwenda gwaka rori ya mbere ya mahiga ĩyo tũrakũhe free of charges niĩ ingĩenda kuona nĩwona ka estate gaka ingĩenda kuona kena manyũmba manene manene no menye rĩu haha rĩ mburoti ya rũgongo nĩ ya ndagĩtarĩ ĩrĩa nĩ ya pilot ĩno nĩ ya engineer ĩno nĩ ya mũtangathi ĩno nĩ ya mũhunjia ĩno nĩ ya developer ĩno nĩ ya investor no imagine andũ acio othe mokĩte magacokanĩra handũ hamwe ũguo kaĩ kwĩna think tank ĩyo yothe rĩ mũngĩcemania andũ a mburoti mende kaũndũ macemanie hwaĩ-inĩ maranĩrie rĩ acio nĩ arĩa maikaraga makauga atĩrĩrĩ na gacĩra gaka tũtibatara thirikari ĩkĩra rami na mũhunjia nĩ ũrĩa hunjĩria Eunice Macharia he mũndũ wa mũtunyire mirioni 2 gwĩciria mũgũnda agũraga rĩu ndarĩ hinya ũcio nĩ wa mũno ona ũngĩendio ciringi 2 reke ndĩmũcoke reke ndĩmũmĩrĩrie Eunice itarĩ ndambia kwendia mĩgũnda ndarĩ ngari-inĩ ndĩ harakati-inĩ na nĩ cia gwetha wagĩrĩru no tonga wa maũndũ ũguo rĩ ngĩthiĩ ngĩonio kamũgũnda ndonire nĩ mũthuri wa mĩaka 75 wokĩte ekĩrĩte kora haha
akĩnjĩra nĩ Reverend na mũtumia wake nĩ mũrwaru cancer ya njuĩrĩ na nĩaracenjirio kuma thibitarĩ ya Memorial ya Eldoret aratwarwo Gĩthumo Aga Khan nĩkĩo gĩatũma endie mũgũnda wake bei ya raithi. Gĩthiĩ ngĩgũra ngĩmũnengera 10% ciringi mirioni 2.5 ona ũmũthĩ ũyũ ona thumuni ti ndamĩona. No hena ũndũ ũmwe nderire Ngai, nona kũgwa kũu ndagũire ũgatũmire menye maũndũ maingĩ, ndamenyire maũndũ maingĩ mũno na ngĩra Ngai nona rĩu kĩu nĩ kĩrathi na mũndũ angĩthiĩ kĩrathi no nginya ohĩge na wohĩga no nginya ũqualify ũthiĩ tu another level. Niĩ ngĩqualify ngĩthiĩ another level na ngiuma wĩra-inĩ wa ngari ngĩthiĩ kwendagia mĩgũnda no ndiakuire ngoro hĩndĩ ĩyo tondũ korwo ndakuire ngoro actually korwo ndakuire ngoro nĩ ngoma ingĩahĩire thũmbĩ. Ona nĩ awini ũrĩa kwendaga ũtuĩke no atuĩka frustration atĩ ũrĩa kwendaga no korwo hihi no korwo nĩ ndarĩ wa mbere gwitũ kwendagia kũgũra mĩgũnda ĩyo no korwo arehete gĩkwazo nĩgetha ngwame ha onire citani ũgũre Shadow thikĩrĩria mũthenya ndamĩire nĩ thiu ndathaga puru ndarĩire puru ngĩinũka ciringi magana merĩ ciringi 2 ciringi magana merĩ no he mũndũ nderire ũndũ ũmwe ona ingĩnyua panado ya ciringi 10 nĩ kũrĩo nĩ kĩongo kana nyue pito nĩ tũgera nyoe toro nĩ kuongerera hathara igũrũ rĩa ĩngĩ thikĩrĩria he maũndũ rĩrĩ mũtungatĩri mangĩgũkora wakira ũguo ũkona kĩndũ gĩkĩ ti kũiya waiyĩte na ndwahũthĩrĩte njĩra ona ĩmwe njũru ya gũkĩona no nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ ũkera Ngai wona ũguo gwathiĩ let your will be done. Ingĩra Ngai ũguo njuga mũrigo ũcio wanja ũguo ndaugire ũguo ngenyire panado ngenyire pitoni na ngĩiganĩra na ngĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio. Twathire cira tondũ ndanyitire mũthuri ũcio ngĩonaga ndĩrarurire atĩ cira nĩ wa rũciũ ndĩ Malindi cira nĩ wa rũciũ ndĩ nakũ ngĩthiĩ ngĩmera niĩ ciga nyona ndĩra mathaa ngai na mũndũ ũrĩkũ ngai na mũndũ ũyũ no Ngai ndagire kũndathima no ingĩokwamĩire hau ndathirĩire hau ũguo ngoma ngĩakenire mũno angĩauga nimeshinda yagirwo thimũ ikuma entera deposit ĩrĩa tũretagia gũkũ na ndakwĩra ndoimire hau ngĩthekaga nginya rĩu we yaku nĩ kũiyũka nĩ kũneana mũico ũcio ngua atĩa we yaku nĩ kũiyũka nĩ kũneana okoete tarĩ yake athiĩte kuhanĩra andũ nĩ kũiyũma kũu nĩ kũiyũka nĩ kũneana waneanire mũndũ wa nduthi ũraria na thimũ ũguo ĩgoke koguo nĩ gathiĩ kũu nĩ kũiyũka ndarĩwe mwene tũrega kũingĩre rĩkia nayo nĩ kũhũthagĩra he kiugo ngwĩra mũndũ gwĩtwo Eunice itanamwĩra ndĩmwĩre ona Annie Njogu harĩ o handũ aiyĩtwo Annie Njogu na ndiũĩ kana nĩ akũhire karũgano ndamwĩtia kũhũre ndĩkĩte akoiga atĩ nimeshare na Maina na Barothi ndamwĩtia kũhe Nataka kugura Barothi one of the investors arĩa megũkũ thĩinĩ wa Shiro Garden arona akĩraheire ka experience gake atĩ augĩte ndakagũra buroti hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marionete ndagĩka noguo twari wa kwaria nake na kũmũmĩrĩria ena buroti 3 gũkũ na ndĩramwĩra gũkũ nĩ mũciĩ na wona waingĩra ũguo marĩa nĩ ndumaga nĩ gĩtũmi ũroraga kũrĩa wanaiyĩrwo ũgoka gũkũ kagũrũ kaneo taitũ ona ũngiuga kũndũ kũngĩ uga atĩrĩrĩ ingĩthiĩ kuoma ũguo ingĩthiĩ kuo ningĩ njio rĩngĩ na gũkũ ningĩ nĩ mũciĩ nĩ ndĩraheo taitũ ũkona kaba gũikara gũkũ reke njĩre Eunice kũgwa nĩ ndagũire no nĩ ndokĩrire tigagai kũnjetha harĩa ndagũire njethagai kuma ndokĩra rĩu Eunice witũ tũtiraregana wagũire ĩtĩkĩra gũkĩra wĩribaribe umagare Baithe ũngĩtunywo ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũcamba nĩ mũtunyani tũhati mahĩtia wekire ũthiaga na ngari Nissan na gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ nayo ĩkagwa no ũkorwo tarĩ mũndũ ũramenya ũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ ndigakuo nĩ ngari rĩngĩ tondũ na hau wagwa ũkuagwo nĩ ĩngĩ ambulance neno ya gũkua ĩteng'eraga gũkĩra arĩa gũkuĩte na ndĩgũaga yo gũka haha taũni Cooperative Bank nda ndagĩka 5 nginya yageraga wrong side ĩgakora jamu ĩrũgamĩtio ĩkagera kũu kũrũgamĩtio we nĩ kĩĩ atũmĩtwo kuo nĩ ambulance ĩyo nĩgetha in case rĩu reke ngwĩre Barothi reke njĩre Eunice atĩrĩrĩ na ndĩmũteithia ndĩmwĩre kaũndũ kahũthũ Eunice nĩ ngwenda gũthiĩ nawe thabarĩ ĩno na ngwenda kwambania nawe niĩ ndiũĩ kana hihi mũkũngĩra ngwenda gũtwarana nawe ta baba wanyu ngũnyitĩte guoko ũguo na ndũkambe kũgũra buroti 2 ambe agũre buroti 1 ya Juja ndĩmũtware gathabarĩ nginya anyite taitũ ndindi yake nyambe ndĩmũmasaji ũguo ngoro yake ũguo ambe aigue wega anjĩ nĩgetha kĩronda kĩu atũraga nakĩo kĩambe kĩhone akompare ĩrĩa yorire neno yoka yorire ya milioni 2
ona aba ukaga matandatu no gikeno kino na magana 6 ya heri ukompia na iria cia thire ri kuma hau ri ugatwira watu atia exactly wagura mbere gutura watua tondu meraga atiriri kiria giothe kuria kana mbeca gucianora thiini wa project ati ni buroti waguraga ri haiko he njira ya ukurihiria kiria giothe kianora ri ni kuinvest na Marriott yes na ndina uira wa andu ingi muno maragire title kwa Marriott thutha uko mehitite na magekwo maundu makwani ndikagura mugunda hindi ingi akinya gukwagura akona kaga guku ni mucii wow hena undu mwe ngumwira ona ko no thuke baruthi ndangireka thuke ona ko no thuke baruthi ndangireka thuke ona ko no areke uthuke we ndungireka thuke tareka ngwira by the way arata ri kana urata mwega ri ni wa andu aria mahotaga kuona mundu agithii uru na magakwira ingio no githii uru ndia gukwira baruthi iraguteithia na ndire murata wa ungionda ikaria andu taito muno ri ande murata waku ri njeta keheri-ini unjire mundu wa Ngai kai haha harathia ati thina ni ki na ingio no kiri kwa higa kambuni na biacara ingi andu ha kumeci ri ndimwira ni ukunyitwo na niĩ ndigakorwo ho we nĩ hena arata tuona chunja muno aingĩ muno nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ nĩ kuona njĩra iria marathiĩte ti citũ ona ta rĩu ũreciria atĩrĩrĩ ũreciria baruthi atĩ nĩ kwanĩrwo ngĩanĩrĩra atĩ kambuni ona ũtanĩire rĩ nĩ andũ igana mangĩenda kambuni cia mĩgũnda moke mendie mĩgũnda kũrĩ no wathima kabirũ gaku rĩ ũkona he kaũndũ rĩu rĩ Marriott nayo ri mundu uranjuragia ndiramwira cia wai nie nguo undu umwe na mureke njuge ajai hahe ani njogu Eunice work with Mr. Maina as he is telling you utapona so it can stop being a hindrance in your life yes no Eunice no korwo kwao no mĩario turauga yahanire ta kĩrĩa vikwazo no ko nĩ yo turage mũrĩaga mũreciria mũrarĩria Eunice watho ũkora andũ aingĩ me haha nĩ kũremwo mararemwo nĩ kũmũka Eunice aingĩ mũno me haha nginya ta wa mũyũ no noguo akoragwo hana tiwe kwenda no ko nĩ maũndũ makumana kũrĩa kũraihu Hey, good as that. I have invested in every project with Maliland, and by the way, it's my title deed feeding their safe boxes. Ndero kwa mukana Queen Esther. Aza ida bwira tere ka tere. Ni safe box kuma kurithia. Tuike ndo cia safe box ya acha nona tondu ni yuga haha. Ni gukwanika mbere ya andu haha. Tondu ni yuga. Queen Esther. Ni ndigituika ati taito cikihura sevene ciaku cihuritie guku na itire thire thikiraria ciande cie thire koya pige mwana nyingi ni nyingi muno Queen Esther ni andora mabani na Marriott yambiririo guo na ndaguraga project ate buroti imwe aguraga 3 2 5 uguo tothira trantange hahuka riu ciothe ri cie kuria ndaragira na itire thire na niongerera ingi muthenya gwita andu a media no ndimete thondeke content ya guthii kwa news kuga ndakarinde mwa save yake cikio hutheri cikingihire gatari arakaraka heki andu ha gwitira andu a media Queen Esther ri ugure baruthi ugure kwizire save kwa baruthi ucoke unjire gwikire password ndume kwanyu kuria Naivasha ndire mundu ngwe password yo yera Marriott yabe ikare kwanyu riu ri andu aya tuthitana kwa thabari kau gothe na andu makoretwo na ka history na namba ya thimu ya gwetia buroti ri ndikara na maambirikana na hau yes 0798 008 008 0798 008 008 0720 203 721 iyo ni ya CEO 0720 203 721 inyuothe muretia mapu wona tumaha mitambo-ini mbere ya tukurite tukoba kumucora kuga atiriri no na igua gitiriha githomo tondu ngwire ndekuririkanaga no atiriri baruthi nona miaka yakwa thikiriria miaka yakwa ri tugwacie tutuma
Gakimari Gakimari tika white ka brown na managu rä inyuä må kä nyuo nä heho ti inyuä we å kä nyuo nä heho niä ndirä ho rä u må ndå wa Ngai tathikä rä ria niä mä aka yakwa na må ndå no irå na igoti niä no irå ko na igoti ndingä kä yuritheria tå gethimana kä mä akai harä rä irwo rä ngä ria heho we wä handå tatatagä rwo mä aka yakwa ti yakwä rekereria mbura ningä å raigua mä aka yakwa ti yakwä rekereria mbura ningä rä rä njagwo kori keho ndingiurä rwo wä ho ndingiurä rwo wä ho tiga bunja barothi ninakuja kununua safe minister koguo rä rä u rä tå mahana tå kå må tå mä ra mapu icio ciothe na please ingä gå kå thä inä wa Juja rä mwe nä tå thiaga tå kamera atä rä rä tå tiå twaingä ra kuo twauma rä kana tå gacoka kuo koguo rä we wä na wendi wa kå ingä ra rä hatirä gä tå mi kana kä giria kä ngä tå ma må ndå aingä re gå kå no korwo ndå renda tondå niä njå ä ndå å mwe hoya there is a will there is a way må ndå wä na wendi there is a way å guo nä njä tä kä tie no nona må ndå tarenda kä ndå nona tå kä rä nona tå ngä deposit nä ngiri ikå mi tuge atä rä deposit nä ngiri ikå mi må ndå tarä na wendi å atä rä rä å cio må ndå no nginya kona gathä na ũcio no nginya ũkona gathĩna ũcio ũrĩa waigua mũgũnda ũrĩa nĩ tondũ ũtarĩ na wendi ona ũngĩheo no nginya ũrĩkorwo na itũmi cia kũregana na ũhoro ũcio ihoto nyingĩ niĩ rĩ rĩu rĩ for the sake of gũtigĩrĩra mũthuri ũrĩa naigua heho mũno twĩra mũcomokere gũcomoka haha nä kå rä a ndiana twä nä breeze nä gä ra ndakiuga nä breeze araigua må tindä kä te rä må ndå å kwenda mabu må ndå å kwenda mabu no ke inbox thaa ici ambe amenye atä rä u cash ti mä eri ä rä nä mä eri ä tatå installment ti mä eri ä na nä mä eri ä tano na deposit magana merĩ nĩ 150 thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩa customer service week. Wona gĩathira you will not blame us. Wona gĩathira rĩ tweheana ũguo. Wona gĩathira bas ũguo ũcio wathira. Good. Tũkũrĩkĩria hau namba ya thimũ ĩrĩa ũroetie nayo mabu nĩ 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 na no ũkore tũkĩrĩkia customer service week ũiguo na akiri. Yes. Ũguo rĩ kahike. Yes. Good. Tũkũrĩkĩria hau. God bless you so much. Ũgĩa na mahinda mega. Rĩu no wĩtie mabu kwambĩrĩria thaa ici gũthiĩ na mbere.